Faruthi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. Huu sio mradi wa kubahatisha, kwani serikali imeupa kipaumbele na kuhakikishia Wakenya itafanya juhudi ya kuukamilisha kwa muda unaofaa. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. We intend to build a modern center for construction industry development in Kenya. So there will also be a broad-based research for cheaper, affordable materials to go into the entire construction industry. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe pole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mwathani ni tuingihirwo ni utugi waku muthenya wa umuthi na ni uthondekete no kauhariria nigetha twaririe nigetha tukinyukithie nigetha turute tutire na nganja nawe ni tu uria kiugo giaku giikaga ni tu muthamaki uria hotanaga ni tu mwathani uria ucenjagia maundu no kagoronia maundu no thondekete muthenya wa umuthi ni tu me muthamaki mundu wothe uraturorera haha muturu wake no gutigwo uria kuhanaga muturu wake ni uracenjia maundu make ni maracenjia maria mothe marituhite mwathani tu guoko gwaku muthamaki ni koraruta wira ni tu muthamaki wina hinya wothe ugite muthamaki watambukirie guoko gwaku no kihonokia na ciana ciriri kuma bũrũri wa Misiri niko muthamaki muthenya umuthi turame ona guoko gwaku no koraruta wira we
we ni watamburukirie guoko gwaku hindi ya fita arikagira maini na guoko koguo kimuruta ona rimwe muthamaki na maundu mararikira guoko gwaku muthamaki ni koraruta wire ni toye ati muthamaki guoko kono gwatamburukire hindi ici Aisraeli mahoire mwathani no gikana ukimagitira thabari na magikinya nginya kuria mathiaga mwathani thiini wa show muthenya umuthi tutirenda kumitangatha ta show ya kawaida ni tha state ya kawaida ni tha state muthamaki kwariria ngoro cia andu ingi ni tha state muthamaki kuhutia miturire yao ni tha state kunyita moko mao ni tha state muthamaki ukomaruta refu emwe nginya refu ria ingi ni tha state muthamaki mahinya mothe ma ngoma magogono mothe moria moru maraho mothe moria moru matai na kanya ringi in the name of Jesus Christ mwathani to declare oria ngoma egubangite ni twamukiria meetings ciothe cia ngoma twacihurunja mirio the quality twamikaja magogono mothe mekurutitwo ni twamakiria muthamaki mothe ma ngoma meruguro maguru maitu mahinya mothe ma thakame ya ngoma ni twatangatha ciru ngoro maguru maitu turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo turie hinya wa riukio twandikare guturikania mwathani niwe waragia na andu aku ugite na mandiko maku nduri watumana kiu gia kuora uguo hata muthamaki watha ona gitumi hena gitumi kia muthenya wa umuthi ni tumenya meciria maitu ni mahingukite mwathani tweruhie ngoro citu tumbire ngoro ingi njeru tumbire muthamaki meciria mangi meru reke tweruhie meciria maitu ni twamukira meciria maku ni twamukira ngoro yaku muthenya wa umuthi reke muthamaki matu maitu reke maitho maitu reke maniuru maitu mwathani reke moko maitu maguru maitu magotehithie ugite na mandiko maku ati muthamaki ciga citu tuciniane ni ta ndogo tuga gwika maundu maria me mauthi gutuciniana ona rurimi rutu mwathani reke muthamaki we utuhuthire reke muthamaki andu makeigua matiga tuigue makwigue ari muthamaki moritwo ni hinya maigue hinya mweru ari muthamaki mena mirimu mamukire honio ari marangio ni maroho moru kani utuko kani muthenya reke guoko gwaku kuonekana hinya wa kuonekane ni twakiria mibango the ya ngoma roho mutheru wa Ngai ajie guthamaka riu roho mutheru wa Ngai ajie guthamaka riu roho mutheru wa Ngai ajie guthamaka kariu roho mutheru wa Ngai take charge now no etwerekereri ariana ndoya riu mwathani wegocithie oro wa barara na gutiri ungitawe no etwerekereri nigetha uthamake no etwerekereri nigetha urute wira mwathani gutiri no ngitawe no etwatena twenyihiria nigetha tuhuthire umuthi thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikie amen. Thank you so much mureri wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ratumukira hwaini rucini miaraho ona kana utuku wa umuthi kuregwo thiratumukira uri wi Kenya Africa jawa bururi itoka ciothe cia thino tugacokia ngatho nyingi muno makiria thengio ni tondu wa gukorwo wina ithuĩ thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi tariki 10 mweri wa 4 mwaka wa 2025 turorete thigũkũ ya Pasaka rigakorwo ikiambĩrĩria tariki 18 Good Friday nginyagia Easter Monday na maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo ngakihoka Ngai nĩ kũmenyeria na agakũgitĩra na mũno makĩria nĩ akoretwo ari hamwe nawe tugagicokia ngatho irigandress ya maundu maria mothe marathii na mbere thiini wa bururi kana thiini wa thi tugacokeria Ngai witu ngatho ni gutuiga muoyo tondu ona korwo kuhana uria kuhana kwa ihinda riri ari ona bata na ithuĩ nikio rekaga tukire rucini na hwaini tugekora turi o muoyo koguo tugacokia ngatho ni undu gwoguo muthenya wa umuthi tugagũkaribisha ngakihoka wega ati kuma itigana ria kiumia kihituku he mundu tuma nake na tugitigana njuria ati riu ningi mwathi gutumakia atiko niguo njuria tugitigana riu ningi mwathi gutumakia riu gukihoke mitambo-ini tutiri ha gukumakia twi ha gukwira ma handu ha kumakari weke uria turoiga Frodo ona tugucia ndio twamakia andu kira twikaga ri ni guthoma kore gutathoma that is it tugathoma na tugataria andu reality sure tando andu magia kumenya reality ri hokora he maundu maya maragirira no maundu mataragirira tando nduri na umwe wa mwena ucio na sokire kumenya mandiko mugito wamenya ma ni gukuraga gombo-ini koguo mwena uria utari nama nduri mukuri so ndacokire kumenya timu yana yothe mandiko mugite mari kana truth
in a dimension. Truth is the dimension imwe. Sure. There are so many dimensions of truth. Tono go kimenya dimension ya truth mwana biashara. Na kwa ndira fani kiro ke biashara. No ndiwe truth dimension ya prayer. Goro mwana wa mahoya ri ndira surago. No menya dimension ya knowledge ya truth. No goro he mwana ungitoi. So kona mwana one ndira to kana ndi korwa bara cia kiro. Mwana bara cia kiro ndira torio muno. No mwana oyo ngiri ndi sawa. Wow. Kana mwana wake hikori ndi sawa no mwana oyo ngiri ohoro wa uria gugwatanira na nduri ndi sawa by then okoro mwana wake roho we sawa no athie muingi-ini ri tundu wikaga utatwaranaga na meciria ma ono kionde mekiro kiingi no maundu ma mangi methi ona no korwo kiroho kingi we sawa o kinya ne kihiko ne gikuremaga tata do balansaga ni tungataga muno kariganirwo ni na mucii mundu Samuel akire atungatire agitungata kirigano gwake Samuel ule wari munabii ikata ndo mumu wagikiria ati ani ono kigongona iniri ndamenyire ndafati gukora gegone bia ndagitire ni andu aikarire kugia piu ginya gya mutumia ri athia girikari agathie Betheli agatora tungataga arutanaga akiriganirwo rukinya ciana ciake cia mutukirie grace iria kuite ciana ciake cia menyitire na ni uru muno ate nie ngoro kiria ndina kio ciana ciako cingiririria ni uru muno kiria ndireka ciana ciako ciake that grace mandiko mugete hindi yawe gokinya kahinda ni yakura ciana ciake gutiro mundu ngiacagurirwo aikarire giti giake niki tanu matia tapire dai na kahinda na ciana na ho ni okora kinya mundu ni athire wira-ini piu aingiro ni wira arigano ni mucii ciana cimuonaga ndarage na ciana haya yendi ciana ne haikambia gwika maundu mangi na hindi by the way no wega tuge uguo yes kuri andu athukumi muno no matiroraga na mucii koguo gakora mwana waku ni anehire no akambia kunyua dawa ndakui wega no ni we thukuru no arihaga yothe ona gukiri aciari matona ataimwe kuri na ciana yes tando magikinya ciana ni komire agithie wira ri cie toro nona kana ciana igithie cukuru ri simutiga toro nona ri ku ndai na time ciana ikahota kunyita ngire cia baba watia ukona mwana no mwanake no ndanyitire urume undurume uri ufati ukoro naguo ri ndari naguo tando no ngimogoithia undurume ti mamu wao ni baba wao no baba ndaciaga ngire cio in fact ukiria ciari daisi ciana mena mekata 10 ate macihoera ona nduria me haha niri maigirire ciana ciao ngoko na mundu rofati kurathima ciana ria ciari niri ahoera ciana ciake atakite imwe gucihoera ona kurathira ona gucirathira ona mataki uria mangika mwana na birthday na miario uria guone kwaria mwana na birthday ona ukatagira andu ingi matakia marathima nginya ciana ciao kiri maturite no gucitetia matie macirathima tiena tu hana thoguo wewe hana baba wanyu hana mutuo we koja bona okore motigarie na ithaa bwana yes ni ngora ngoro hana thoguo mitukundu tarwa nginya uri uraria so ugakora mundu ucio ndereka atia na nikona nginya ciana nyingi matuko maya turi sina maundu iraciturago nacio by the way ni ngwenda ugwete hau muno ndio no tura discussaga nake undu ucio he tundu aciari matwiraga turi anini na ni tuthiete tukiaprayaga miturire-ini yitu he kiugwa gwitaga kana gakwira kiundu na warora kiria urang'ang'anira ni kiundu gikonainie na uria muciari akwiraga atiri hindi otokiragwo no wega nginya mwirituniragwo no wega kuhura nguo ono gikarite wagira gukenda gucino kinya na gicini na gucino na recinga ona tokiragwo mundu ndatuaga matariko mundu atuaga matariko tondu gitua matariko ati ni kugia na thina wa kiria riu ni hindi menyaga ni atia mameanishaga ndiamenyaga ndeciragia ati iramaanisha ati direct ri gutua matariko no he no ndumuriku no igwaje ndakuwa we mundu mukigu muno hera haha we na ndigutaraga ngitara ciana iria ingi kwa kiugo muciari agwetama na hindi muciari kweta ari kaundu ga kawaida no nawe mwana ugatwe no kaundu ga kawaida no hindi ugakora riri guthinika kuria uragerera kana uritu uria uragerera ni kaundu kagwetetwo ni muciari arafu siku icio ciari ri ukagucihoera na mama roho maka enjoy koya ciguire ciaririo tomare kumugite gutiro ndomoro gukuthi uria wikite nugo wekiro nugo gwika ringi nugo mare kumugite ogu nugo kare thugire
koguo onakora kindu kiria gekirwo ati ngomageragia nigetha kihinyiririe nigetha kihinge kai wate ndari kindu anyitaga ona ndigagwa kuimirira ku na ni magoka Nairobi gatindikwo ni ricai no ndurarike na mukuru ni oigite ndoyo kuimirira ku na ni uru muno ko kingangana na biashara na baba wanyu ndangangana ke biashara na no gaithio maguta ma baba wanyu no igore ndauga kiria baba wanyu atarangangana na kio ndo mutungangana na kio ta no gaithio ni baba wanyu kire na kio tando thino Biblia ni ko gaithanagio na nikero na iko Ibrahimu ni mundu wa kurithia Isaka ni arithagia na Jacob ni arithagia tando ndocio no agaithanagio so kogo no gaithio kire kina muciari no ndio koratirire mukugaithia ri ona ringi ndari ho kana korwo ho ri mugaithio ri ndari kuo kogo akora kiundu kiu ri gitirathie na mbere kogo ne turafatara ndocio ri tuone aiko hena mundu taru aiko tata kirio pasiri arandika mafuku ne turafatara thini wa family yake tore mundu arandika mafuku uguo grace ureka tone gyo flow na nguge wa thiongo ndazati ndio kwenda gakugi kange family ini kugira kagugi kange kandika mafuku ko no wega ukirumirira maundu maya tuko tukiria ha muthenya umwe tutigiuka guthitura tutiuka kuguoyohia wambui wa Kamiras ati ni mukuhagiriria kuhahura uria wina guoya no angiuga na etikie guoya tiga iriake ndangihahuka kugwenda kunjira ati kwe andu maretikanite tuhahuraga andu na arata no na manjiraga we na tundu wenda thikiririo tabarira yanyu he mundu mwaragie matari applicable tondu twi thino ire yuire magerio no ko Saitani ari na no ko Ngai ari abati gwetago ndika no ko Saitani ari ndimenya Ngai atigagirwo ku ona kwanja no ego gufalo thuga ati ni ko Ngai ari tanu no na Ngai aiko sati ni guku thiri na ke Ngai ndakire thiini witu ini ko no tuteithagia Ngai uri thiini tuno tuteithagia tutorikanio ko ngomari ndokurikana kanitha wa Parigamo weru ati ni njui uria mwekite ana ni njui ndungata yako iri oragirwo kundu ku ona kuria muriri nikuo Saitani gite giake so no imagine kuria kanitha ucio wari gite kia ngoma kiari ku no mathia na mbere ta imagine Saitani ikaraga ku na ni mathia na mbere koguo thaisi haria turi no ikare haria ngoma aikaraga no turikani in fact they sokire komenya aiko mundu to padi karaga kwa Jezebeli na Jezebeli ni muraguri mchawi kabisa na tigo uguo akarehwo na mbeca cia uchawi na ika kumuthukia na tokwa kumuthukia akoya na fee igana rimwe akamahitha ngurunga-ini irio mbeca iria araheo ni murogi agatorera na fee na makariaga koguo na fee mariaga irio iguritwo na mbeca cia urogi na citia ma effectaga ungikiruta wira nginya ko mundu rogaga na gakuriha no gakanyoba nacio ona kare cigana tuona neo na guku bara itoke na itia tuhutirie ona tiga uguo aria me Saudi na mekere ari mandikitwo ni andu honoku kamata komana nyoka rungu kaitande kino ni andu ingi kona rungu ri ni kuo nyoka ikomaga no ni arihagwo na ni akite kwao ona kigurite kamugunda na tikunda aratherema na mbeca iriku no ru tungikigia ninge guoya muno maundu ma mekuo no tutirikanagia mekuo that's it dina murtura discussaga nake it was like a panel haroibiraga topic turari mucamanio haimiraga topic ire dioi thinya rumene mari topic nyingi muno cie yumeragia na nyingi ngwicia ni ikuruhanagia na mathina mari aruma manekora namo na kurariririo horo wotharia otoga chaka chaini uguo dioi kiria topic iyo roimerire na ndiaga muno mundu maruga atiriri kireke tuma be atharie ri ni tundu ni igure muhunjia kiuga atiriri ona werorera mundu no totharitie hekina andu akwirora nduike ri akwirorera nduike biu ndatharie na kwirorera ri it is fair enough Ndio thomithia maundu macio haria andu marigirwo atiriri muhunjia riu aikondero yarire hiari ngahurwo tu ni undu wa kwirorera riu atira ugati ndio ataka gwathwo warege bure ndio no iwaji topic iyo arubeide
Tato point yo no nginya ko nĩ haigĩrĩra supporters. Ngwire topic tu thiĩte andũ-inĩ he arũme rĩ haha yachambuirwo mũno yachambuirwo reke ngwire mũno producer thank you mũno gũthũngĩra makĩũria hangĩkorwo mũnje nĩiguire akiuga atĩ werorera wĩrirĩrie nĩũtharĩtie rĩ rĩu nganjanjwo nĩ kwĩrorera tu baini nĩ tũgere kinya icua digiri ya kũhe nĩ tofauti nĩ ũguo digiri ya kũhe nĩ tofauti kũrĩa kwenda ũkei topic andũ matikahĩa the same aca andũ matikahĩa the same kũu no ta thũmbĩ no ta thũmbĩ o ta ũrĩa thũmbĩ tongagwo na same rĩ ona igũrũ gĩkena gĩtigakorwo the same gĩakorwo in degrees kwĩ andũ makorwo nĩ marakena igũrũ gĩna gĩkeno gĩake rĩ kĩrarĩkĩra 120 ũngĩ gĩake gĩ 40 gĩkeno gĩake igũrũ gĩ 40 ena gĩkeno no gĩ ya 40 ũngĩ kĩ range ya 80 wako si tofauti na kuisua ri andu matikahia the same andu othe mako makihia no muhire wa degree ya mwakiri muiguire wako tofauti na nikyo mara kumugite terere it will be bearable niko mara kumugite it will be bearable kuri andu Sodom na Gomora no mara kumugite kuri andu aria maiguire makihunjirio na aria mataiguite makihunjirio is not the same no twire terere taru amatuthikagiria haha amatuthikagiria haha muhore ne tofauti muhore mutando umenyeru no amenya riu ungimenyeru gwika undu ucoke wike umenyo kahori ifoko nyingi we to eri ohora go ifoko nyingi ko no na muhore ne tofauti uyu ri saitani ekira ngoro ya gutharia to tuga ukirira mundu ni getho tharie ri ukotharitie ngoro undu ucio we ngoro ri niguo ngomendaga ukinyanirie no kabore we ngoro gukira uri ureka practical cokera hau ngwirite mwathikiriria kafaru uri we ngoro gukira uri practical tando we ngoro ri ori ndiri ndo covenant tando hindi wona na mundu ri hena covenant wa meki likana thirwo stages icio tuli kahoi ndakuona ngwiriria ri gutiru twikite hatire covenant uthario wiku niguo rangia ni kiroho gio tharie kirangia no kiroho kire gio tharie kirangia thiini ri gitito undu kinyanire physically nituru tugwa mundu mothe makihanika ri mamba kuhanika thiini wa thia kiroho koguo ndu athaneke thiini wa thia kiroho ri we no ugirie guka physical kana witikirie uka physical koguo thiini wa thia kiroho ri kwina utharia urakugia no ugirie tune tore tha ici ri for example frodi no to idada tiga hituka haha wire tu mwega hituka haha ri ona producer gikamuona ni amona ona konde kwaria ni ngekomenya na thiini na kado ucio ona mungitwara na baba wanyu no kuona huguro riguo mutheka niki waki ona na ndiciria te mundu mona haha utonaga mundu ona hundia kuna mundu kado ucio ngai no mwega ngai ngwĩcia ngai ni atikire time ngai ni atikire time mathondeka ndandeo ate amumbite rucini atanogete koguo kuona no nginya koguo andu ni tuona ndungitwe te ndirona kwende mara kumugite tiriri togera gyo ni tando meciria moru maria moka no gutiri mundu togora na meciria moru kana we muhonoku tore muhonoku no ni ngegerire bathi ndarora haria nguikara ningi ndungikara handu o uguo na ne togera gyo tondo wigera bathi ri tiko cine cia kirwo screen na to thimu ona no githia kinya kuri gakora he bisa mundu ekeri murata waku we kerire ki na ni murata waku na ne kuri Facebook no wahitokana nayo ogwika atia itaru niwe kinya uria andu makao mahana nduku ici we generation iyo twi nayo ina maundu maingi muno ko ni uri kora mundu taru thie kore mobile ne na mugithi kore na CEO na mugithi kore na CEO ri okora wadada atia that's how you see now ogwika atia uri agakomona no nginya omone tando mundu ningine thio si wana ukomerore ire uriganirwo ni gucui Oigero kore yo guthiaga. Satwarithia aciari rĩu tũkĩringwo nĩ kũgũkũ twambarehe. Tũgĩtuĩra tũtire kũu ithuĩ tũkĩingĩra iria-inĩ. Maigua nĩ megũka iria-inĩ kana nĩ megũcoka nĩ hao rĩu. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩkĩo twaheirwo na ngũciara mũthuri wa Ngai rĩ. Agĩtũhe self control rĩ. Ti atĩ ndamenyaga. No tareke ngurie.
na haha neni self control yes nĩ harĩ kiugo kĩngĩ apart from self control gĩkuhĩrĩirie gũteithĩrĩria self control Nĩmo nĩngĩarĩ na assistant tondũ korwo andũ aya no marie it is not easy no mene ki rĩu kwanja self control na ti yaku iko ya roho nĩ itunda rĩa roho ona ti rĩaku tondũ wendo ũngĩgĩa self control na nĩkĩo roho mũthũrũ ngere thĩinĩ wa mũndũ rĩ ũkona nĩ mũndũ nĩ mũthaka no roho wa Ngai thĩinĩ wa kũrikania atĩrĩrĩ ũrĩa ti waku tu ũhikĩtie agakũhe self control atĩ mũndũ ũrĩa rĩ ndũbatiĩ ũguo reciria rĩ ndũbatiĩ kũhikia na agagũkũririkania roho mũthũrũ wa Ngai roho mũthũrũ ngĩ no akũririkania no ndagũbocaga akũhariganĩirwo ndani ariganĩirwo ndani ariganĩirwo kĩrĩa andũ mekaga rĩ nĩ aragia no kakũmũthikĩrĩria aragia atĩa by the way na thamiri baina roho mũthũrũ wa Ngai na andũ manjite haha mũno tondũ yamenya kĩro mangĩo niĩ ndĩigua kĩaria roho mũthũrũ ngĩ tũgire njĩra nyingĩ aragia nacio no akwarĩrie na thamiri kwanja mũno njĩra ĩrĩa common pio nĩ thamiri ndĩramenya ndĩrorĩria andũ magana ĩndĩ aiyĩ mũno ũkĩigua thamiri yaku rĩ ndĩragwĩtĩkĩria gwĩka ũndũ ũyũ baina no ngĩtĩkia nĩ ũiguithagio rĩ ndĩrona wĩkĩte ũndũ ũtagĩrĩire warĩkia gwĩka ũndũ ũcio rĩ ai kĩigua nĩ weka ũndũ ũcio no igua no arakara kĩigua no anjie kwĩmena nĩkĩ to thamiri nĩ akoni ũguo weka ndũgũbatiĩ gwĩka ũguo thamiri ĩkanjia gũgũcuka ona Daudi hĩndĩ ataranire rĩ athire gũthecangwo nĩ thamiri yake tondũ njire kũmũni ũguo weka ndũneka ũndũ mwega so thamiri nĩ yaragĩria mũndũ na roho mũthũrũ wa Ngai rĩ thĩinĩ wa Roma chapter number 9 verse number 1 marĩkũ mugĩta Paulo ugire ũũ ndĩraria nĩ thamiri yako nĩ iguithanirie na roho atĩ ndĩraria ma koguo hĩndĩ ũraria ma thamiri nĩ confirmaga na hĩndĩ ũraria maheni rĩ thamiri nĩ confirmaga thĩinĩ ĩgakwĩra na ũguo aria nĩ wahenania ũkĩigua kamũgamo na thĩinĩ koguo ũgĩka ũndũ na thamiri nĩ gũkanagia na andũ kĩrĩa mekaga rĩ nĩ thamiri matandĩkagĩra ũkĩigua thamiri nĩ ĩrakwĩra tigana mũndũ ũcio tigana ngwatanĩro ĩyo tiga gwĩka biacara ĩyo tiga gũthiĩ kũndũ kũu no waga kũmũthikĩrĩria rĩ nĩ gũbocaga rĩu kĩrĩa ũbatiĩ wĩkane rĩrĩ nona ũndũ ũrĩa tarĩu nona uma na thĩinĩ angĩkorwo uma na rĩciria na thĩinĩ rĩ hĩndĩ ĩyo no gũtirĩ na consequences ta weka tondũ weka rĩ wĩingĩre thĩinĩ wa consequences no menye ngoro rĩ meciria nĩkĩo mandĩko mugĩte tũmerohagio mũthenya o mũthenya na tondũ ũguo ngoro citũ ciĩrohagio hingo ciothe kwĩna mwathani njeroheria ngoro meciria mangĩ merũ no rĩu ũngĩkorwo weka kĩũndũ kĩrĩa wĩingĩre thĩinĩ wa covenant strong sorrow tie very strong na ũnje sorrow tie ti ũguo no meciragia nĩ tĩkata manini na tondũ ũguo nĩ wĩingĩragia thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa nĩ mwakoma nake ma spirit marĩa mekumaga thutha rĩ nĩ maingĩra hĩndĩ ũgũtharĩtie na ngoro rĩ ma spirit marĩa matikũingĩrĩte mandĩko mugĩte wakoma na mũndũ tuga kĩndũ gĩkĩ so hĩndĩ ũkwĩriragĩria mũndũ rĩ ndũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe nake nĩ kĩroho kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrageria ũkũgia gĩotharia nĩgetha wĩke atĩa no wakoma nake ũguo rĩ kana watharia nake rĩ maroho marĩa mekũmũgiaga maroho marĩa mothe make twatuga kĩndũ kĩmwe tareke njũrie ndĩrekũria ciũria ici nĩgetha rĩrĩ toko andũ arĩa ndĩroreria rĩ maybe nĩ rĩa mbere kwĩrorera na no korwo kĩu nĩkĩo gĩkũmateithia andũ arĩa maingĩrĩte na gũkũ magatuĩka ndika ngũgweta Freemason so andũ arĩa maingĩrĩte kũrĩa deep kwa ngoma mũndũ ũcio ũngĩkoma nake rĩ nĩ ũkũgaya kĩu ena kĩo tiga ũguo andũ aingĩ kwa ngoma rĩ makĩhũthagĩra sex kũingĩria andũ koguo mũndũ akarigagwo aingĩrire atĩa that's it tiga no kũingĩra baruthi mũirĩtu angĩmenya thaa ici we wena mwena fulani Ngai agwĩkĩte atĩ makĩhũthagĩra sex gũkũiya destiny yaku na kĩheo gĩaku niĩ ngĩũĩ itungati ciarĩ kuo tiga itungati cia ũgĩkũyũ tiga icirĩ kuo tiga icirĩ kuo ndungata cia Ngai ciena hũthĩrwo nĩ Ngai cia gũthirwo nĩ kĩrĩtu kau gokire kahetwo assignment nĩgetha ũkome nako wakoma nako rĩ ũnyuo kĩrĩa wĩna kĩo kũrĩ andũ iheo ciao cianyuirwo nĩ mũirĩtu makomire nake atũmĩtwo na assignment nĩ ndanamũtũmĩrwo mũirĩtu ũtũmĩtwo na assignment atĩ nĩgetha ngome nake thire kĩroho tondũ menya ndũkanahenio nĩ mũndũ ũmũthĩ wakoma na mũndũ he kĩndũ kĩiyagwo na ũrĩa mũndũ wothe onagwo magĩrĩ-inĩ akwĩre for the next mweri mũgima aiguaga he kĩndũ kĩũru
he kindu hena ka vacuum keho hena kindu hena glory igwete thi hena grace isokete thi ona muhoere ndugihoerera hoyaga ona guturikane fasting down ngiri o fasting go hari o kindu hena ta kindu kirahinga kiho ndendu he kindu kiuraga kabisa na ku kindu kiu gigacoka he grace by the way taru tugaterere dimensions ya grace ri ekone grace ya gutherema ri grace yo no heto ne korogama na purity ri ogehetio thiotharie grace yo no agaoka makinyira ringi ona no take years ona wa hoero tado grace yo kiri gatuma o enjoy that grace and purity no de purity no meftira so no agaoka enjoy that grace again tado o murago o lumu safiayo so to ko rumu ria etomaga thiero fulani kana kiri gitomaga anointing ya ngai follow the way dikane we uria ni uya ndo mahuthagro ni ngai na memo yo thaisi magakothro niki ando mahuthagro ni ngai tumoe tukaweta mare twaha ando toi ngania ona toguo ngani ari mwini fio ainaga nyimbo cia thireko na ni inaga ni ahunjagia ni ahoyaga na andu ukigwa mundu fulani kinya kwanyu ari mona fio wari gweta na ngiagwetire kigo no nginya kingihinga undu cio athireko thaisi ona iko mundu roririe tondu twigicagi ni athia kesha muno no muthi ndimo igua ona ndenda goro acio ri nikigethire na mbere that's it grace yo ni athirire ogeturia muno ha undu wekire okinina grace yo koguo kuria nyuia grace yes na kindu kimwe kinyuaga grace ogetumiro grace ya kwenyua na ruwa muno Ephraim mwiri wate thinu furia Hosea wetukaniti na andu makuru nyote hinya so hinya wa mundu ni nyuagwo so no thio komena mundu kwetwa assignment unyo hinya wa kuruta biashara kuma hau aje gustora go biashara ti kwenda na hinya wa biashara wa nyuo hinya wa mahoya wa nyuo koguo no ukorwo wi mwega biashara ile hinya wa kunyuo wambie kung'ang'ana ni tando mundu watumitwo okay kome nawe ni ngioi ahutia megumo ndahoire maite ni atumite kumunju fulani ekoma nani kuma hau athirire hau na ni makona ni athirire uyu athirire uguo na ni jeitu atumirwo gikoma nao akenyuo no tumirwo jeitu uthirire hau wathie gwika uguo that's how it is koguo nikio wigwa mundu akiuga ni ndari mwe ndaigaga ma supermarket yes ndaigaga matuka ndahunjagia yes arabu no gatorikania andu baro tokuwa tuna ndeko uguo ningohera he kindu nyuagwo ngai no akuohere to ni ohagira no he kindu nyuagwo na no struggle tebe muohere no kindu kiu ni struggle no na David ndio herwo no herwo mwana umwagi ari akwamba akue na no ahingurira kiria tiga uguo akiamba agitunywo thamaki gwa kahinda Absalom mwoke abai kania gite gwa kahinda na no ngai wekete ati na atumia ke magithario nao ciana cia kerikeje kuragana unjire kana gwi kindu gia bata ta mwana na ciana ni ciaje kuragana unjire kana ruo ru ona woheirwo kando kuruigwa no kuruigwa na kwene no so he kindu he cover yari ho yefutire ya protector ciana tie kama ndo macio so that cover ekiuma wamenyo guo okenyitia ono igwete ni ukwenda dada okenyitia ekio tu turamakia andu riu ri mundu wikorete kiundu-ini kiu ri na ndaroenda rigwa kihunjio gikigwa kia mweruhira ri yes anaigwa gukigweta nguona ore magweta hihi ona mone ni kuri andu magweta no mekaga riu tu neigua ihitia ria sex ndio was muno tu ni ra transfer spirits likaya jata likaya grace ranywa kila kindu ri na ni ekire ri na ni araigwa bio ta ngai tata ngimuohera ngicokerera ngai ri yes ukumwira atia baine no ega tu manyite ha ngai witu tomaka ni muhoke kumuno na ngai gutirire tohagira gutirire tohagira ha kuoherwo onoko no ekori mahitini maria tamaka ngai nye ukuohera no he kindu gift ni kiwekire kiu ni gitekaga time for example torume wife agenyita jehetie no ajohere no atiki miaka 5 agikani trust again no ndio hero ndio johera wife ni johera haya for example no guru ne ndira furuaga pio na gahoera andu mama makarigirwo ciama no ekore grace yo ne aba gwefta
Grace ni efta monosio na nikio na koda ndo gwegera kana odio we nginya ndo meha odio wete kama samanio we ritiriri ngania ri tuneje mundu ari kuwa hotha we hotha wahotha we ngi muno tuwa bũrũri wa Kenya ndaigwira thire agitharia na mundu athire na mundu ni uguo athire hau athire hau no mena hau koroga mundu ucio ni athie gwetha nginya mahinya make tando consequences tono arenda muone ari okuo no ria Ngai amuiguano araiguo tataru gikono hoera ndo makahona ri na ru ndira mahoera makahona ri ogwika atia uthi gwetha extra powers nduriwo mundu wa kurathimaga na kiugo bona ndathimaga no kirugwa riu ka mande tietene atigire kuhunjia no hunjagia no kirugwa ti ona hunjia ri kari kite iguaga uria ndaiguaga na ndatietete na hunjia no ikuru mundu se ando tukanirie no ekuhunjia no kiunjo ki maguta maria mari thino kihunjo ki uri atiri na nikyo kora mundu neinaga na neinaga no arathima mundu ni bosi yake no ndo wainaga karigo Ngai nisi cia ndathimaga ruka hetoko uguo ini tataru weri githe ndo mainaga no igwa mundu ucio kwi wow tigoro boruma kwi ginya oraruthikiri kwi ginya ngunyiriri ukigura boruma ruwina Ngai mwini ucio agaikaranga kaje gutukania kaje kunyua kaje gutharania uguo akaje koina no ukigwa nyimbo icio na inari ni nyimbo no itiri na heke ndo irakuete hega sama sama uraga thino wa rubori ruko so tafadhali kafa wikare na ndo cio ngoro tundirage naguo ngoro ukira kweka practical undukia mageria okay kethome message imwe the bills ngire oh my ta my brother ari Grace ya biashara no he muhiki wokire mumiru na niwe wa mucogonthire magiikarania no within 3 months oi ndari mbere kana thutha umuthi my brother aigite business nita hu mwisho lega ni ningi mundu tugutarite aigite business itia batagira ni heke mundu tutanitio nake ni mutumia tu aikire mutumia ari na bia nyingi mundu uyu mutumia ucio amucokerie thi gukire mundu gihikia na kihoki uthire uthire just like that I agree wow ejo ndo riri ndo ingikiuria kiu na rejo nige gutai tondu na he mundu ringi uratuikite tempted akaigua sa ijiri no ne ndimihurire biu na uti undu koroka kejo yake mundu kina indo ati oguo bosi dahe promotion ye reke nige dahe promotion au litare mwetu we reke turi he biru nigetha tugi keingire officially na by the way Baruthi wa Thayo TV ni turari brand koguo ica ikwentu ko tukeri brand turahigia miaka igana turorete miaka 4 years tubiririe 2021 mwali wa between hari wa mugwanja koguo ni turari brand na tureka uguo nigetha tuhote kwandanduka makiria na njira imwe tuko tukendanduka nayo ni kurehe tabarira ngeni na maundu mangi maingi na uko magiuka ndigutira kuhutiria mothe no ni tureka rebranding na koguo ni njui nuri kinyaga wakiona rimwe tugika maundu mangi o motungata-ini uyu actually koguo atoka na tukihostia andu na maundu maingi muno tuko tuikurehera koguo ni tuko tukiri brand ica ikuhi we wikare we ni turari brand ucokere weterere wona niki tugukurehera no ni njui haria mwisho-ini tukirikireria he mundu gukurehera ha kugeithie umwe waria mari koragwo thiini wa Baruthi wa Thayo TV ndikio kana kuhutia maundu maria ari koragwo agika but yo no njire mwe ya gutigirira ati ni twahota gukuhe na tukugufeed na kiugo na maundu mangi maingi makiria ya muno. So note that tabarira ndora irugamirirwo ni Express Terrazzo Center ici ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo aya magikira Terrazzo no nyende wone imwe cia video iria makoragwo kana iria twina cio cia magikira Terrazzo yo uria mambagiriria uria mafundi macio makoragwo magimeno fashion munene hari wikiri ucio wa Terrazzo kuma kiambiriria
gitagate-ini na ginya haria mokaga kurikiriria nigetha matuike ateru Terazo ne atuika Terazo. In fact ikiambia ndungiciria ni rituika yo tondu processing yayo ti kawira gakoragwo kari kahuthu guo kuma mutukanirie wa mahiga na thimiti na ki ginya gigatuika ni gutuika final. Na no ke ma building ma manene wathi warora furo cio na ige China na tuikoro cikiritwo Terazo. Terazo ndihana furo ingio yothe ni tondu ginya mwikirira wayo ni muritarito na ni durable ndiri heho as compared na furo iria ingi na ugeme maintain wega ni tura miaka mingi muno makiri building nyingi cia thirikari cikiritwo Terazo o miaka ya tene na ginya gia thaicinya mweri oho kuri mundu wothe uraka apartment mucio wake wa guikara flat cia gukomborithia hotel kirwitwo mikawa mathibitari kindu gigwitwo iganda go downs mundu ikone araka flat roof mundu ikone araka shukuru petrol stations kana kindu kingioro giothe kana mwako gioro wothe aikoro ni urenda gwikirwo Terazo stairs in basement kuria parking area compound ine yaku common area ciothe flat roof igoro manyumba mothe ni makona flat roof especially ma ukomborithia na mundu ungi ukorwo ni araka mwakoro wothe thiini wa county ciothe 47 thiini wa Kenya gucie no aranirie na Express Terazo Center acio niyo mararuta wira ungihota kukenerera miaka mingi na magagitigirira ati furo yaku ni yagira so oge mahorera na beno ni juni kumanyita 07983300 don't forget at no masherera hari Eastern by capacity ya Kamakis o hari ugo Karuguru 300 meters kuma FH hospital kugoge mahorera ni juu ya ikowe na site irambia na mbere kana site irari ikirira kana site finishing kana hindi urambiriria site mahorera thimu nigethomere ni uraiguire mena lipa pole pole nigetha mwabaniria na ugathafari megutuma mafudi moke mathime mashoke matigirira no warutiro wira ucio na njira ria yagirire mahuri na ya 0798330000 na nigetha mukoro mukirutithania wira in given time na mena offer itarathira koguo ngearia nao nijo ni ukuhe offer iria ciagirire na thank you kuri ari othe makoretwo makimahe wira maiguite haha ngatho nyingi muno makiria ndikiririe na kuria mwena wa Konza riu kuria mwena wa Konza tuguritie na Kala Gardens turaruguririe na Reverend na Kala Gardens courtesy of Hekalu Company Limited CEO ari Alfred dari Kenya kwa ihinda riri kuria US athiete nigetha atungane icera-ini riake ni gutungana na amwe customers kuria andu akuire title deed ciao kuri andu egukorwo agicamania na ni kumahende to njega ya project ino turaruguririe project ino niyo ya raithi muno makirie turakwenderia na Alfred kuria Konza tuturendia 495 kuri mundu wa cash urihe na mieri 2 nake mundu wa installment 595 urihe na mieri 5 deposit ni ciringi 100 undu mwarangenia na project ino so far 90% ya andu amagurite project ino ni atumia ni atumia ndoiga 90% tondu hatingiga muthuri umwe kana eri niki muno cio turana niwega athuri makimenya hau ni matwaritwo mahenya na niwega njire atumia congratulations koguo ikorwo no wende kuigia thiini wa project iyo iri 3 to 5 kilometers kuma gate ya Konza City kana Mombasa Road na haha ni haria ngwiraga wike mathafu maku mana ihenya oro na ihenya ino ni tuirigeire tugekira gate ya ihiga na niwe rarikirira na ninge farafara ni ndeme na gwekirwo beacons na maundu mothe ni marikirira thogora ucio ni inclusive of title deed niju wana korwo tahotete kugura Konza but please this time around if you miss Nakala Gardens no tuge bari omuguri wa Konza kweli can you imagine kuma Konza 1 tutire twendia thogora re turendia thaici so aikoro wari muguri wa Konza na niwe nda kuigithia Konza giboro ciugo cia CS wa migunda aroigire kuria Konza City within 2 years mundu wothe otegukorwo akite ni egutunywa mugunda wake koguo what you expect in the next 2 years then wa Konza City it is unbelievable that means eka mathafu maku mana ihenya uhioke wigwatire kanyamu kou 0798008008 0798008008 oka inbox yako jetia mafu jetia details ciothe jetia video jetia bisha ngugutumira ciothe nigetha uhote kwigwatira kanyamu kou ria mwena wa Nakala Gardens Konza ugenda kuria na Alfred no ali nake kwetukira 0706 002338 na ndakwira thaicare kuria Houston
kule mwana wa Texas koguo no uhote kwaniria nake ariona ku na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩgwatĩra gaburoti kũndũ kũu tũcokererie rĩu tũingĩre kiugo. Yes, buroti nĩ ndĩ haha Yes. na wiki njega na ngia tũhotanĩire mũno Nego. na no tũrathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa Good Friday tunakecanĩra mũno by the way. Good Friday Holy Spirit night. Wow. Rĩu ũrĩa ũtarĩ wathioma 18 agathiuma hĩndĩ ĩyo. Wow. Agathiuma hĩndĩ ĩyo. Holy Spirit night. Yes. Okay. Tukarekerera mũthũrwa Ngai atwarĩrie kũu arĩa mathiumaga tũgataũra ciothe. Gwako kwĩ Good Friday. Yes. Wow. Good Friday. Tũgacitaũra nginya thiomi hau. Jackie mũrũtwo Jackie no ume kũrĩa Mombatha na ũke kesha. By the way. Yes. Na by the way tukocio no erorere taũrĩrio bũrũri nĩ agũka no kore athiumete mũno kũu. Okore no ũrataũrĩrwo thiomi harĩa. Ndĩronire mũndũ wa kamera athiĩ mũno. Ndĩreroreire Wednesday last week yothe. Yes. Ira ndinerorera. Jesus Christ. Nĩngũmĩrorera ũmũthĩ. Nĩ ndamakire nĩ brother. Brothers and two kanitha by the way. No nĩ akenagio nĩ ithuĩ gĩtũrũmĩrĩra. Na rĩu nĩ oka maha ma Wednesday na tũmũcirika. No atĩ hĩndĩ wengĩ ũrĩa Wednesday rĩu erorĩirwo rĩ. Ũrĩa aiguire Ngai arĩ igũrũ rĩake. Akigwa nĩ confirm ũrĩa kwario. Atĩ ararigwo nĩkĩ angĩrutĩra Ngai amwĩkĩte ũguo. Arona kĩrĩa tigĩtwo nakĩo nyũmba-inĩ yake no bathi. Aroya bathi yake. Arokite nayo ta offering yake. Bathi. Wow. Bathi okanayo rĩ. Aranengera ta offering. Ndio ndio Ngai mwatini. Hine ngucio makahora. Prothi ni ũndũ ũcio ũrahutia mũno. Ndĩrona $100 mũhuko wakwa. Ndĩraciruta. Ndĩrona ndakũhe ĩno nĩ orefa yaku ya dollars. Kuma rĩu. Ũrĩa paretagĩra thĩinĩ wa dollars. Ngĩrĩkia ũguo rĩ. Ndĩramũthomera message haha. Brother wĩho wa kanitha. Ndamuhoire ngĩmwĩra ũguo. Ndahoyagĩra andũ mathiĩ level ya kũoparetagĩra dollars. Marĩhagwo in dollars level yao. Aranyandĩkĩra message aratĩra atĩrĩrĩ, praise God live. I believe in the grace upon your life. There is a time you prayed for people to be earning in dollars. I confidently testify that those prayers were answered. I have been earning in dollars. And for dollars and foreign currencies, even sins, and I have seen the hand of God. Thank you and all glory to Jesus. So he don't need that brother. Ati ajie kwan in dollars. Demo eno ni orefo yaku. Ni kile kile tumire for the demo hebesa isi yori. Tito de na besa nyingi. No tando ni ndiro ni wetiki wake. Mundu si oya fathi. Iria hora nayo guo. Na to ndari kindu kingi. Ate ko makaro uciuri na ndari wira. Aretikagia Ngai ni kona wira. Ate komenya rucio kahora guo naki. Tando fathi ni amena na kigogona-ini. Uri ona safathi no taone mena kigogona-ini. Reke ikare kigogona-ini. No ndiro nigetha ndemuonie ati Ngai ni kagondo. Ndirigwithika munengere icio. Omure ndio refoko. Luna ke wananyendekera message. Hinde ya watangathirio guo. Nina ndiranjire kwani na ndema. Brother cio koretwo na kindu. Muhuko wake ni koretwo muruto. Tondera kana kinya murutiro wake wa taithi ri. Twandarutaga uguo taithi hotho. Ona. Wow. Iyo kona mutaithiro wake ri ni muruto pio. Murito pio. Ona mutaithiro wake ataithi na dollars. Siku wakana aroke na rahutia ngoro yakwa muno. Na no ucio rangenia muno na ndirona wow. Onu we Ngai uria turenda. Onu we Ngai uria cenjagia maundu. Na kuma hĩndĩ ndirugire bũrũri ingĩkaiguithia kondu. Nguhurire thimu digasta star. Ndikuhuragira thimu tukahoyaga tumenyage tukuhoyagira kibandai. So ndigĩkĩre mwega. Futhi ndoka ku topic ikoretwo ireheta maundu maingi muno. Ya moko mithemba 15 na niguo ndenda kuhutia muthi na ningurikia na futhi nĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tamba tũthomere thĩinĩ wa thimũ 14 mũharu 1 thimũ 14 mũharu 1
Thimo 14. Yes. Thimo 14. Muhari wemwe. Yes. Mutumia mugine gwaka nyumba yake. Ehe. No mutumia mukigu ne gutharia tharagia. Ehe. Nyumba yake na moko make. Ngwenda hau. Sokera rigi hau. Mutumia mugine gwaka nyumba yake. Mutumia mugine gwaka nyumba yake. No mutumia mukigu ne gutharia tharagia nyumba yake na moko make. Uria mukigu atharagia na ki? Moko make. Moko make. So faruta njira tiriri. Mutumia urero mukigu atharagia na moko make. So ni kuri moko ngoma ngihuthira matharie nyumba. Ni kuri ngoma moko ngihuthira matharie ihiko. Matharie ginya biashara. So he moko matharagia. Kona maundu mauma mega ono ngedike taru ta imagine wandika mundu na moko maya na take ndenda kuni fraud moko matihanaine nenda ko mundu uthira nyita hau njithira muno moko mando matikorogo mahanaine moko mando matiko mahanaine take guthekie thoma thamba 17 muharu 10 na 11 na ndenda tu mundu hau nyito wega mundu taru mundu marira gori hana mabata muno na meguteithia mutorero waku na ni ukumenya na njira nene muno ehe Niundu ucio Joshua akihurana na andu a Amaleki. Niki Ota uria Musa athanite. No arwaga bara andi Amaleki. Na Musa ri atuma Joshua athie kahurane bara. So uri urarwa kuria bara ri ni Joshua urarwa na Amaleki. Na mandiko mwe tusokera basi yake nderuga atia. Niundu ucio Joshua akihurana na andu a Amaleki. Ota uria Musa athanite. Nake Musa na Haruni na Huri makihaisha kirimaini. Riria riothe Musa akoragwo oete moko make na iguru. Hingo ciothe Musa akoragwo oete moko make na ki? Na iguru. Andu a Israeli makahotana. Andu a Israeli makahotana. No riria guithie moko make. Andu a Amaleki makahotana. Reke kuria baruthi. Joshua ngioire moko make ri he undu kungihaniki Huri ngioire moko make so koguo baruthi he moko make ona iguru mutoro waku ucenjie na he moko make ona iguru magekora he impact meaning moko matihanaine Grace uri okuite ni transfer gothiri wa moko make umuthi ugwitikie kana urege president yo tu na keri umuthi hindi ari MP ri moko make ri mai na Grace tofauti Daisy president nona umuthi aikombo na keira umuthi athuru to president he Grace ya mokra mokoni make ataginya ndio na kogeithie moko maona yinyo na mopio okina gakinya ma MP mara maratheka nake mara raini magithio ni president na kiti mati mageithio ni mageithio ti baita maigi ona ageithio ga post ni kinyo ga post kama kisha mundu wa kamera uma ritho niki nituna mundu ucio gwa geithia ri moko macio toro uguo moko mari monanagia riri Grace uri okuite na nikio na hende no kwa na bara ciana Israeli ciaroga na Amaleki ri bare no yarogwo ni Musa na yogo ne kwa moko na iguru kubo meaning from the kwa mundu gea moko biashara ya kwithereme kuna mundu gea moko na iguru guo na ndiciria nikio giatumaga mandiko mugeterere athuri kondu guothe foro kedekira Timothy akiuga athuri kondu guothe ri mahoye moye to moko mona iguru niguo meru athuri matirirwo tumia meru athuri so faro no ira tumia ri ate mahoya moye to moko na iguru kouti kuga ate tumia matinga moko na iguru nende na kunani atiriri moko ma athuri na matumia matihanaine tando na uthiri wa muciĩ gwakwa na muciĩ gwakwa ri ndio ina mamlaka niguo koko kuona hinya kono kou that's the point so ongea guoko na iguru guo urathime ciana na mutumia kwa rathime we mwenyewe wena authority tando we nawe mutu wa kundu kou koguo wena authority gukira mutumia koguo guoko kwa mundu ri niko turega authority the honor iria nayo na nigeithanagiria andu na nikio muna he mundu ngia guoko na iguru gwaku gucenjie na he mundu ngia guoko na iguru gwaku gukirwo ntadu goko gutire na impact so bare no yarwa na Musa oya na iguru bakahotana ririkana Joshua nio mararwa no kurwa kwa Joshua ri arateithio ni guoko kwa eto na iguru kwa Musa na ndienda kura andu amehahatiriri Ngai no akurathime thimo family nigetha we oya moko na maku na iguru ri andu family magatherema takima thini faruthi aiko he mundu Ngai ano itete akoya moko na iguru nigetha othereme akamaiga gathi akamaigathi onjire kandu kungangana ogo sturagwo muno by the way so koguo amaigathe ri Musa ri ni kuhotwo mahotagwo na ndirahora andu amehahama ndukana noge uige moko maku thi ciana ciaku cenjie kuhotwo ni maita maigana wana tamburukia moko maku na iguru
nĩ ta andũ a ciana ciaku nĩ maita maigana na tambũrũkio guoko maku ma igũrũ ta andũ a famĩlĩ yaku nĩ maita maigana na tambũrũkio guoko na igũrũ ta andũ anyu na magatherema ta cokera macio rĩngĩ hau thiĩ na mbere tuone thiĩ na mbere rĩrĩa Musa anogire moko rĩ makĩoya ihiga makĩiga thĩ akĩrĩikarĩra Haroni na Huri magĩkĩnyitĩrĩra moko make o ũmwe anyitĩrĩra guoko kumwe na ũcio ũngĩ kũu kũngĩ ũguo manyitĩrĩra moko tondũ ũguo moko ma nĩ mabata me igũrũ bũrũri kwĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo tondũ ena moko magĩteithia andũ tondũ moko macio me igũrũ nĩ mateithia andũ tatiga wone tathoma Genesis 14 verse number 23 Genesis 14 verse number 22 verse number 22 14:22 yes no Abrahamu akĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩa nĩ nyambararĩtie guoko gwakwa na igũrũ na ngehĩta na mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mũmbi wa igũrũ na thĩ koguo no uga atĩa arĩa mũthamaki wa Sodomu nĩ indo ciaku ndikwenda tondũ nyambarĩtie guoko gwakwa na igũrũ kwĩ Ngai so meaning ona ke Ibrahimu nĩ ambaragia guoko na igũrũ tiga wone Masaka 2:19 Masaka 2:19 Masakaya Lamentation 2 verse 19 ndekorera gũbundithia kĩhunjio gĩkĩ gĩrĩkia ndũgũcoka gũthara moko maku ona ndũrĩtigĩraga nĩ ũmenya moko makwa he ũndũ mararia Masaka 2:19 arahũka ũkayũrũrũke ũtukũ rĩrĩa ũrangĩri wa ũtukũ wambagĩrĩria itũrũraga ngoro yaku ta maĩ mbere ya Mwathani gũtombanĩria rĩ he kĩndũ tũgaithanagia tondũ moko mambarĩria he ũndũ hanĩkaga kwĩ hotani wonekanaga so koguo tondũ kuonanĩte rĩrĩ moko he ũndũ mekaga na moko mena impact na moko mena ũritũ no ũkinye kahinda one no we mwenyewe ciana nĩ igĩkire tondũ ndũrĩ ũrambarĩria moko na ikĩndĩ na ndute andũ hitho kana hinya ũrĩa ũkorwo nginya thĩinĩ wa moko-inĩ ta tarĩki hau basi ũrĩ gĩa ciana wambaria moko maku na igũrũ arahũka ũkayũrũrũke ũtukũ rĩrĩa ũrangĩri arahũka ũkayũrũrũke ũtukũ koguo ũrĩa rohaga arahũke rĩ ũtukũ no kayũrũke rĩ ũtukũ ndiĩ nĩgetha makayũrũkaga ũtukũ warahũke no kayũrũke ũtukũ rĩrĩa ũrangĩri wa ũtukũ wambagĩrĩria itũrũraga ngoro yaku ta maĩ mbere ya Mwathani ambararia moko maku na igũrũ kũrĩ we nĩ ũndũ wa mĩoyo ya ciana ciaku. That's it. So wambararia moko maku na igũrũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ tondũ wa ciana ciaku so nĩ kũrĩ hitho wa kwambaria moko na igũrũ tũka hau baadaye tũthiĩ thĩinĩ wa Psalms 134 verse number 2 Psalms 134 verse number 2 na ndenda andũ mathikĩria haha ũmenye atĩrĩ kana nĩ woyaga moko maku na igũrũ gwĩ ciana nĩ ũcirathimaga he ũndũ wĩkaga ambararia moko manyu mũrĩ thĩinĩ wa handũ harĩa haamũre ambararia moko manyu mũrĩ thĩinĩ wa handũ harĩa haamũre mũgoce Jehova. That's it. So go for the throne terere nĩ tũrorio hena moko mambararie na nĩ tũronio mambararie rĩ matirahana tano frodi goroga mahaha we mwenyewe uge ndarie kuma mothi amukire grace ya gutangatha no to mukire muno tando wina grace yo mabiashara mari ureka uge amukire grace ya mabiashara o ina grace yo koguo mundu ucio ambarari mundu ambaria moko ri ugeithagia ndu kirio kuite koguo kirio takuite ri ndungitukaithia no kirio kuite ri nikio tugeithagia koguo tando moko maku maronania ki so ndenda ngoni thini wa Biblia ri hena moko mithemba 10 etano na fatio menye tere ndena goko kuri ko thini moko macio tando goko ni kona determine level yaku front ni meko ri manori te muhujia ndona utana ngoro
no ngomenya atire hena kihunjo kia ngoro hena kihunjo kia maitho tando maitho ona nginya hena kia matu he mithemba ya matu thino twiritu hena mithemba ya matu tigo guo hena mithemba nginya kanua no me kanua na mithemba mingi ti kanua ti mithemba umwe aya wetu no mithemba mingi maguru ri ni mithemba mingi aibu ne thari maguru turuka haha maguru mithemba mingi na o patire mandu mugete pati cio the thino fukaro maitha da turi tucineane nigetha itugate ngai so batie kuneana pati cia mwiri wakwa kane maitho kane maniro kane moko makoma itugata ngai tandu o patire no ingiririe guthie nevo fulani o patire ikonde mineta musukanire ai komoko makode maneta musukani here fo itangethie no ngoro yakwa ni theru no moko ni ndimanete na tugire atiriri kiria kiona na gyo ngoro hana ni moko toto ndio warakara urikaga mundu ano kombe mundu ika mundu ni tandu ni uri kuhana weko mundu wa pinchire mundu ini uro evutwa wira nari deputy chief justice by the way guoko ona tuki mundu ngi wagitha guo guo ko ate ne hihinyo ona ko mundu uri kugodoro hithi other day no guoko mwezi se ni hihinyire so from dire tunende tugenda kenda kuhoya ri ndenda ndaririe mokoma ya mithemba 15 guoko kwa mbere gutari uthini wa Biblia gwetagwo guoko gutheru clean hearts moko matheru marogomerire purity innocence na righteousness moyo ni moko matheru hinde bari kumuruga atiriri wina moko matheru muruga atiriri wewe muthigu we ni witikirikite tatomera hato thomire wa Psalms 24 verse 3 and 4 Psalms 24 verse 3 and 4 yes moko matheru at Psalms 24 verse 3 and 4 moko matheru guoko muthema mbere ko wetu thino wa Biblia ni guoko gutheru na ndikana kuri furuthi twaria haha muthenya wa Thursday Friday ndathi kwari horo uyu he mutumia ukirika ni Friday ngiuga ati ni turabatara moko maku menye ngoma nikio haga moko muno kana iroto-ini tondu menya oha moko maku ni oha wira waku ni hotungata waku ni oha maundu maku mutumia ucio ndari akinya kanitha-ini ringi no arotire kiro twathiite kundu kanitha-ini kundu muhunjia gihoro wa moko na gibara moko make kioneki-ini ri akiona mohetwo na boruti matira hota gwika na kiona ati uria muhunjia ri boruti cio rathithirite hinya cicomokete finally akiona ati ni horo boruti na kia boruti cio kiuga atiriri boruti cio ni gucikwo ituike wira ati moko makwa ni mohoro agioka kanitha-ini rehetwo na mutumia ungiri mutumia wa murehete ri tohoire mwanake wake akoretwo agurukite mundu mugi na ni aguruka akiura mucii agicoka mucii mutumia uyo nake wokite ri mwanake wake ni watongoretie Kenya ngima na hairo keheo ni Uhuru ai kuma hau akiguruka andu makimwigura wiru andu makimwigura wiru muno mundu na guthi kunene kihana tatukanirwo akihana oguo by the way mundu smart agithina bana mathomo make kana nekiga ruo kigo nekete atia ru mutumia gioka akigwa ri ndari horo wa moko ati akenire muno ati akona kubwo yo nugo gwira gokiroto-ini na ni ndokete kanitha-ini ringi koguo tukihoirwo ri moko akenaga muno asokagira ngai gatha muno no ndira kumakenia na tiriri atendire kuhoya gicoka ngiuga ati kiria kia mundu kiyitwo turatangatha gicokio kiria kia mundu kiyitwo no nginya gicokio ni amenya mutumia ucio njire kuhoya ati giake kiria kiyitwo kenje gucoka au ati ni akoretwo irite mwathani uguo hinde njire kuga uria wiyete akuria mugwetana ritwa ng'ania no wiyete giakwa cokia akihoya hinde uri uguo mwana akayurukirie kihituka mbere yake akiuga nyoka ni yoka nyumba amugweta nyoka gioka nyumba mutumia ucio aragorire muthenya wa Tuesday akijira muhunjia hindi wata mwanake wako uria worire okire hwaini uria ogurukite akinyira mucio hwaini niki akionire moko mohoro tathoma macio 3 and 4 yes no ngiambata kirima-ini kia Jehova no ngiambata kirima-ini kia Jehova no ngirugama handu haria hake hamuri no ngirugama ati no ngiambata ki nito wega muno kurori uto no ngiambata kirima-ini kia Jehova so kurori urio turori haha ri here fo ngithie ku aya ke here fo matangithie no yo here fo ngithie no ngiambata
no ngiruga mahandu haria hake hamuri no ngiruga mahandu haria hake hamuri ni mundu uri ori na moko matheru mundu uri wena ki moko matheru ni mundu uri wena ki so please Farothi he mundu ngai afaraga akona moko make ni matheru he refu angiambata na ndahoera mundu wothe urathikiria haha ngai aratheria moko maku refu ri utangirathire uthie tondu moko maku mathera he refu magutwaraga he tatiga tathoma Ayubu 17 muhuri wa 9 Ayubu 17 muhuri wa 9 Ayubu 17 muhuri wa 9 tafadhali ndoka miskiria turari muthenya mothe ha ndigia bata muno ona kuri uguo ri aria thingu ni mariro magia njira ciao aria mari moko matheru mari ongagirirwo hinya aria mari moko mena ngoro theru tuatho mari mena moko matheru mari ongagirirwo hinya so hena hinya wongagirirwo aria mena moko matheru Psalm 26 verse number 6 kegothekie Farothi okay ati verse icio cia kurike gonie to cione Psalms 26 verse 6 verse 6 yes irauga atia ikoiga atiriri gwithamba moko nyonanie ndire na mahitia atirauga atia gwithamba moko nyonanie ndire na mahitia by the way no me okira kwa ndu mahitia rwikaga atia kakabira twikiri atia negera maya githamba oni ina mahitia hau ndire onania na ki na gwithamba moko Daudi aruga atia ha gwithamba moko nyonanie ndire na mahitia koguo moko ma mundu no makome na giko na nikuruga ni gwithamba moko to kuna kini hantoka hau baadaye thiururuke kigongona giaku we Jehova nyine nyanirire rwimbo rwa gucokia ngatho nyine nyanirire ko arathi kigongona ini aria mangetuna kigongona ini ri nemena moko matheru na ko nemenya moko makiti matheru gane gwithamba moko na nikyo nakuri atiriri muthinjiri ngai agithie gutungata ri no nginya moko make agethambire to tubathie kona moko matheru koguo na ngoma ni mugi muno na ntu guka hau no ekire moko maku giko oiko twina moko matheru ri he andu tagithie he refu tagikinya kiroho ono hoete taro moko mena thina Samuel wa keri 22:21 Samuel wa keri 22:21 tafadhali are mugane basi emwe ukai 22:21 yes Jehova anjekeire maundu kuringana na uthingu wakwa ate Jehova anjekeire maundu kuringana na uthingu wakwa akande hakuringana na utheru wa moko makwa ate akande hakuringana na ki utheru wa moko makwa akande hakuringana na ki utheru wa moko koguo ngai ni utheru wa moko ma Farothi wani urero kiundu no moko maku ni mathe uraigirirwo no kiundukite moko maku ni matheru ngai akurihe kuringana na utheru wa moko maku urero ni wiyete uru ngere kindu fara ndukite ngai afara moko maku na ki ni matheru agakuriha kuringana na utheru wa moko maku that's the thing ngai nĩarĩhaga mũndũ kuringana na utheru wa moko so ndika Farothi nona aria mena moko matheru already he maũndũ twĩrwo marahanĩkĩra marambata kĩrĩma kĩa Jehova maria mokagira hinya ona nĩ marĩkagĩrwo maũndũ to mena moko matheru koguo guoko kwa mbere kuragwo tũthiĩ na Biblia nĩ guoko gũtheru na he favor he dimension andũ mena guoko gũtheru mathiaga guoko gwa kerĩ nĩ guoko kuna gĩko dirty hands moko mena gĩko ni andu defiled ni andu maroho ne mehia ni andu marathi na maundu matari na ngai James Nyamuhari wa inyanya James Nyamuhari wa inyanya James Nyamuhari wa inyanya mandiko mugite atia na wega muno tumenya haha James Nyamuhari wa inyanya Jakubu Nyamuhari wa inyanya wereria ngai nake ni akumukuhiriria mwithambai moko manyu inyue ehia na mutheria ngoro cianyu inyue andu a ngoro igire na ndaugire moko na ngoro ni kuhaniririe tondu uria ngoro ikaga moko meka ni uria ngoro ihana so ngiona moko mena giko ngoro ina thina that's the point so komera mathambie moko mathambie moko niki to mena giko definitely when we thamba moko niki to mena giko so he andu mena moko mena giko na mundu mena moko Farothi mundu na guoko kwena kuigirira ni uru na nikyo kinya foro kedekira Timothy ogire ndoka na tengere kuigira mundu moko ndoka na nyitanire na wihia wake so no gaithio ni mundu kire wena kio ngimugira guoko for example ingikuigira moko Farothi thaisi no korwo wena kiroho kira kuhinyiriria na nie ndiguite kiundu kiu no kinyigire na nikyo ni muhunjia anathi kuigira guoko kairitu agatharia nake muhunjia ndo manotharia no kiri twende kama no tharia tando nima ndia kaigira guoko ri kiundu kiria gia toria muhunjia atharia
na nä kä rä atä rä rä ndåkanaingä rä re må ndå moko na ihenya ndåkananyitanä na wä hia wake tondå nä kå rä andå me moko mena gä ko andå angä mandä ka biacara-inä no age gå therema tondå moko mao mena gä ko tondå he maå ndå matangä hota gwä ka so moko ma kerä magä tå thä wa bibilia nä moko mena gä ko moko number 3 blood hearts moko mena thakame blood hearts ma nä moko ma mbara injustice moko ma kũragana mũndũ wothe wanoragana mũndũ wothe wĩyaga indo cia andũ ta nginya cia atumia ndigwo nĩ moko maya Isaiah harĩ twathomire mũhari 15 Isaiah mũhari 15 mandĩka maugĩte atĩa Isaiah 1:15 1:15 yes Hĩndĩ ĩrĩa mwambararia moko manyu na igũrũ mũkĩhoya hĩndĩ ĩrĩa mwambararia moko manyu na igũrũ mũkĩhoya ndĩrĩ mũhithaga maitho makwa ndikamuone ndĩrĩ mũhithaga maitho makwa ndikamuone ona mũngĩhoya mahoya maingĩ ndĩrĩ mũiguaga ona mũngĩhoya mahoya maingĩ ndimũigua kũu ngĩruga atĩrĩrĩ ti ũrĩa ũrahoya mahoya maingĩ ndĩkũiguaga aca nĩkĩ nĩ gũkorwo moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame so he moko ma thakame he moko Ngai afaraga akona mena thakame na nikio ndaugire nĩ gũcokera ndũkanaite mũndũ thakame tondũ ita mũndũ thakame moko maku monekaga mena thakame twathomire thimo ithathatũ kumna thĩ ithathatũ mathomere bũrũthi ngeugire ko he kĩndũ amenete nĩ moko mena thakame ũngĩgathiĩ ũrute nda ũngĩgathiĩ ũrage mũndũ ona kowe kũmenyeka moko maku maiyũraga thakame thĩinĩ wa thĩ ya kĩoho kĩoneka moko maku moneka mena thakame na nĩkĩona Daudi hĩndĩ ĩrĩa ũragire Uria moko make matuĩkire ma thakame na nĩngũkuonia hau ta thoma hau marĩkũ mugĩte atĩ thimo 6 mũhari 16 kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova kwĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova ona nĩ mũgwanja marĩonaga magigi mũno na nimo maya maitho ma mwĩtĩo na rũrĩmĩ rũrĩa rũhenanagia ndikanĩgwo pati cia mbere nĩ ciragwetwo maitho rũrĩmĩ na moko marĩa maitaga thakame ya andũ matehĩtie na moko marĩa cokereke hau oi na moko marĩa maitaga thakame ya andũ matehĩtie ũgĩta thakame ya mũndũ ũtehĩtie Ngai athũrĩte moko macio tatuo moko macio nĩ mo wandĩka thĩinĩ wa tirazo moko macio nĩ mo wandĩka magwakĩre nyũmba yaku na Ngai nĩ athũire moko macio wĩra waku kwagĩrĩra nĩkĩ na moko macio nĩ mathũre moko macio tatua bũrũthi nĩ mo makũigĩrĩra tatua moko macio nĩ mo mahoera mwana waku na nĩ moko Ngai arauga nĩ athũrĩte koguo moko macio gũtirĩ kĩrathimo makuĩte moko macio gũtirĩ grace makuĩte moko macio maiyũrĩte thakame ta thoma thĩinĩ wa 1 Chronicles chapter number 28 verse number 3 ũngĩthoma maandĩko Daudi aita thakame Uria hĩndĩ gwakinya nĩ hekarũ gwakwo na Daudi na ngoro ya Ngai no menya Ngai amwĩrire atĩa Ngai amwĩrire aca nĩ tondũ moko maku nĩ maitĩte thakame wendo gũka hekarũ aina ngoro ya Ngai no nĩ tondũ thakame ĩitire nĩ ĩronekana moko-inĩ make erwo ndegwaka hekarũ so acio he andũ he ministry matangĩtungata mũndũ wĩna moko mena thakame he ũtungata atangĩtungata na no wĩgirĩrĩrie no wĩkĩre blocks tondũ moko mena thakame maruga atĩa bacio 1 Chronicles 28 verse number 3 28 verse number 3 verse number 3 no Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ wee ndũgwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa tondũ we ũrĩ mũndũ wa mbara na nĩ ũitĩte thakame na nĩ ũitĩte kĩ thakame ta mũtĩ gĩkatho heirwo ici tondũ nĩ oheirwo tondũ rĩrĩ agĩtũmĩrwo mũno Finathani na akerwo nĩ oherwo no nĩ gwakinya kahinda he ũtungata ĩno ndangĩtungata tondũ nĩ aitĩte thakame na nĩkĩo njugaga bũrũthi gũtirĩ kĩndũ very strong in the word of the spirit like the covenant of the blood ta gũita mũndũ thakame
Ongekara kari ni mutumia waku ndokana muite thakame ongekara kari ni muthuri waku ndokana muite thakame tando wa muita thakame kire wikaga moko macio maku metagwo moko ma thakame tando mathi wa Genesis nya muharu wa 11 Genesis nya muharu wa 11 onero mandiko mugite Genesis nya muharu wa 11 Genesis 4 verse number 11 Edward kambereria inya muharu wa 11 hindi ria Kaini aitire Abeli thakame yathie tiri-ini ero ne tando wa thakame yo na riri ni ugotetwo ni kirumi no kaingatwo mugundo uria wathamiirie kanua kaguo kwamukira thakame ya muru wa nyukwa kuma guoko-ini gwaku kuma ki guoko-ini gwaku kuma gwake so koguo aita thakame kuma guoko-ini gwake niki aregirwo ni tiri wa muregire borothi andu aria moko mao me ma thakame ni maregagwo ni tiri ona mangiuma ha mathie Kitale kana mathie Mombasa no kore makimerwo ni Mombasa tando teri icio wa mukeria thakame iria waitire muthuri wa murigana ruhiu kana waitire mutumia no kore ogisturagwo na teri tando moko maku mena thakame tando moko ma thakame he handu matakiraga na he level matangithie na ni matahikagwo ni teri muno na nikero ni tando wa thakame yo yari moko-ini maku ya mukerwo ni teri ri tiri ugiathamia kanua ukiamukira ri ni uratahikwo ndugutherema nagire musimamo aturaga ururaga ndagire ari na what called the spirit of vagabondism ururaga ntano wa thakame yo gutiri kindu kiuru ta guita mundu thakame gutiri kindu kiuru ta guita thakame na nikifuthi ni ndegu ya muinge muno guthie kinya handu ratinio kandi ko muganga thakame gaitika very strong guthie gucorwo atatu mwe handu raitu thakame very strong ogeita thakame yo moko maku no mokoro me moko ma thakame na he maundu nging'ang'ana namo tando moko ma thakame so moko make magatatu ni moko ma thakame moko makana ni moko twitaga holy hands moko makana holy hands yes holy hands basi ni makana the first Timothy chapter number 2 verse number 8 ni Timotheo wa mbere igere muharu inyanya Timotheo maya moko mararugamira kiretaga spiritual devotion surrender na faith tando o moko he uria mararugamirira o moko he uria mararugamirira so maya moko holy mararugamira spiritual devotion ni andu aria they are devoted to things of God mono moko mareto mani mando moyo go surrender kwenia na kuigai na andu awitikio maruga ati hau gwenda ati arume mahoithagie kundu guothe moete moko matheru na iguru holy hands ngoja githungura gwita wega mwita holy hands ando hena clean na holy clean ti undu na holy tando holy ni set apart clean ni kindu githambie no holy ni kuwa ni kindu kiigitwo kando gia set apart gikamurwo ni moko mamure koguo marerote koguo ti athuri othe merote athuri merote ando what men everywhere athurume kondo guothe ri mabari moko mao holy koguo marero athuri mena moko mamuritwo makamabararia tathoma hau reke basio he handu patio ya hinya muno matari na marakara kana ngarari ona ninge gwenda ati andu anja otana dia handu ajari ati meroke athuri mena holy hajiri mabari moko matena ki na marakara matena marakara kana so ko muthuri ndafati kwa bari moko ena marakara kana ngarari tanona ke bari moko na ngarari marakara gari arie kiundu gikuhaniko gutondo moko macio makuite kiria ahota kwaria kiundu arume ciana kenje kuma ciana thutha ko thino Biblia bũrũri kwena moko metagwo holy hands moko magatano he moko metagwo strong hands moko mahinya mama symbolizes power strength na protection mundu ina moko ma no ari kugitirwo thino mutoro waku no kono wagitirwo na tatoma thino Nehemia 3 muharu wa kenda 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 Nehemia goga Lord strengthen my hands mwathani ikira moko makwa hinya
na nikora kwa andũ mena moko wa mahinya atĩ no wamokerera no megũthiĩ na mbere kũruta biacara ona mokerera no megũthiĩ na mbere ũtungata tondũ moko mao mena hinya hena moko metagwo strong hands andũ aya nĩ andũ arĩa makuĩte what we call leadership and divine empowerment andũ aya nĩo atongoria mũno andũ othe atongoria me moko mena hinya na tukari horo moko mena hinya turari horo wa maundu spiritual maundu spiritual hemi na tumharu bakenda andu acio mageragia uria wothe mangituguoyohia magiciria tiriri moko mao ni mekwaga hinya wa kuruta wira naguo wage kurika no ngihoya Ngai kimwira atiriri riu ikira moko makwa hinya ati eri mothari atia ekire ki so frodi ko munefati ko hoya ogena to wira rwagonderera munene kira moko makwa hinya undi Nehemia ruga tiriri andu ya matukagirira nigetha moko maitu mathire hinya no na nie hoya ngira mwathani ikira moko makwa hinya so ongiona turagonderera gwika maundu ni moko makwa matena hinya ira mwathani ikira moko makwa hinya so wekira moko makwa hinya Ngai ikira moko makwa hinya ri undu ri utekuhotaga gwika ukoraga no hota gwika tondu moko ni mekirwo hinya so ni kuri moko ma hinya na wewe igwa tutekuhota guthii na mbere wewe igwa gatoranoga Ngai wekira moko maku hinya tondu Ngai ni ekiraga moko mahinya na akamekira magenda hinya so he moko mekira go hinya na magetwo moko mahinya moko macio magi magatandu tiforo metagwo weak hands moko matai na hinya then Isaiah 35 verse number 3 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 Ekerai hinya moko maria maregeru ko kwena moko maregeru na maru maria maregerete mutume marugame wega ate so kana rege hau ekerai hinya moko maria maregeru so meaning from the kole domera moko maregeru mama leo mekero hinya ri hena moko maregeru ko ne ndaregerire do akora mundo wainaga no ni aregerire moko ndainaga riu ne moko waregerire andu ri kuga ne matu ne merutagira kwi Ngai mathia kesha andu acio matungataga nio mathia kanitha kuhata no moko ne maregerire tathoma thini wa Hebrew 12:12 12:12 12:12 ugete atia Nido ucio ri tamburukiai moko manyu maria macunjurite na maru manyu maria maregeru niguo magie na hinya that's it ko hena moko macunjurite matingihota gwika undu matingihota gutungata matingihota kuruta wira so kwendo moko ma macunjurire he kiundu ringi mokerirwo mahorirwo mara moko magicunjura matihota guthii na mbere moko no macunjure wikore ugisturagwo na tikwenda moko no macunjurire weak hands he moko macunjurite moko macio magi mamugwanja na bani mabata muno thino wa thimo 10 muharu inya thimo 10 muharu inya metagwo idle hands or lazy hands moko magutaru thimo 10 muharu inya moko magutarite mama ina kuruta wira ono ngimuhe mbeca kuruta wira mundu ena moko maya ono ngimuhe milioni ekore thire tathoma one moko makiguta ata moko maki so ndikuri moko makiguta matumaga mundu athine ta imagine oy ko moko mana makiguta so ko nikikira to mundu athine ni moko ero moko makiguta matumaga mundu athine so nino wathi ya kiroho nikuri moko metago moko makiguta moko maya makiguta matumaga mundu athine na gutiri kindu kiru matokore to na moko makiguta tondu moko makiguta no nginya tatiga tathoma thini ko herethi 10 muharu ni nikio no ngigutara ri ni uthinaga no iwe nikikira tu mogutare ni moko na me mundu mogutaru ti ati ndakiruta wira turona kinya gicagine kwanyu andu me mugunda munene no ni agutaru matire maga mugundo ucio wagire ria na metheci no matire maga ni moko magutaru mundu ucio te ona ngimuhe mbeca ndakurutira wira endaga tu muhe nona ati no muheire ngirigana rimwe ge wira no arenda tu umurihe oingi na no muteithirie moko magutaru ri mafatio moni uri megwika tathoma vacio ngiruga ate
ndahoya moko maku matikana gutare kuma muthenya wa mothe moko maku matikana gutare verse 4 iyo thimo tu ikomo muharu nyamandiko mugete atia urio conokagiriria urio cokanagiriria irio hindi ya riua ni mwana mugi no urio komaga hindi ya magetha thimo ikomi ho guthomete muharu nya okay moko ma kiguta matumaga mundu athine no moko ma mundu urikio ni to kama sio mundu wake ha thoma koherethu ikomi muharu ikomi nyanya koherethu imwe koherethu ikomi muharu ikomi nyanya Ecclesiastic 10 verse 18 uone romariko masimo 18 mundu agikorwa ari kiguta ati mundu agikorwa ari kiguta meitiriro ya nyumba yake ni hoshagirira nyamo moko make magiregera nyumba no yure kaze nona ke nona nyumba yake guta ri hosagirira ro uguo ikage ginya marima ginya bure kauraga ni yake guta so moko maya make guta uikoma wina moko make guta mundu makumare hegisana gogo na thina ni moko na tatiga one mundu kiguto no ngimuhe kindu agiteithia tathoma thino mara 25 muharu 26 mara 25 muharu 26 ndahoya mundu ihahama ndukanetekirie moko maku magutare ona hanini Mathayo 25 muharu 26 hindi Jesus hendire ngerekano ya mundu ahirwo taranda ri umwe ahirwo 5 2 na 1 uyu ahirwo umwe thiri agithika no menye hindi mwene oka muretire weke guta giki so kuonania atiriri mundu wina taranda na ndamejerithagia Ngai aramwita guta mundu na taranda na ndojerithagia Ngai aramwita guta so eri atiri wathikire niki tando aya neto nigetha wonjorithi kirio wane ofati wonjorithi tathoma hau ere gwate muharu 36 nake mwathi wayo akimecokeria atiriri we ndungata ino njaganu na ngutaru uguo ni oi atwa ndungata ino ke njaganu na ngutaru kuguo ni ndungata ngutaru tando ya heo taranda na ndironjorithia ungikorwo wi taranda na ndonjorithagia ni uragutara aiko wina nyimbo ina nyimbo icio aiko ni wina tungata ikoguo aiko ni urute wira ndukagutare tando ngigutara ukwirote uguo ni woi uguo ni woi ati ngethagira kuria itahandite na ngongania kuria itahurite mbeu gukire uguo ri wagirirwo ni kuiga mbeca ciakwa bengi na ndacoka ri ni ngiacokerio gukire uguo ri wagirirwo ni kuiga mbeca ciakwa bengi na ndacoka ri ni ngiacokerio mbeca ciakwa iri hamwe na umithio wacio no ehero tiri he ndo fati gweka na kirio neto no ndoreka no me atunyirwo ikiniore wina nyingi kuguo borothi taranda na itunya naguo ugiakumionjorithia no ende o mundu ngiokonjorithia ungigutara nayo na tatiga guthikire no ke basi no ya hinya muno thimo 26 muharu 13 wone uria mandiko mugite ino ni ya hinya ino ni ya hinya muno ndahoya moko maku matikana gutarema matikana gutare moko ma ciana ciaku matikana gutare kiguta kiugaga atiriri ati kiguta kiugaga atia njira-ini kuri na muruthi igwa ati kiguta kiruga njira-ini kuri na muruthi mureani urorura njira-ini ciatura kiguta kiuga kwi muruthi njira-ini ani urari andu koguo kiruga atiriri kiria kiratumanie ndi kumwe barabara ni ndiretigire ndikario so mundu wothe wiguya ugeka maundu haya muruthi no ni saitani koguo ngitura wona gatu ngoma na ndure kondo ntando gwitigira ngoma wikiguta hora na ina ngoma na ku barabara thina ku barabara githi utina rumemba barabara thi ku barabara ini mohore na muruthi ucio tathoma basi ngibire hau ati kiruga ati no murango ta uria murango utindaga ukigaruruka ihocio-ini ciaguo noguo kiguta gitindaga gikigarura gikomete uriri-ini wake te murango utinda ukiine uguo niguo kigona gitindaga so koguo turu hena moko makiguta moko makanana haria tuguthomete coke o haria thimo 12 o hau thimo 10 toke thimo 10 muharu inya ringi thimo 10 muharu inya ringi tuthie thini wa diligent heart moko makio moko ma mundu akio
no moko ma mundu rikio marehaga utonga ati moko ma mundu wiki rikio moko ma mundu wikio marehaga utonga tathi hau mbere ikominigire muharo 24 ikominigire muharo 24 ai ane hega ikominigire muharo 24 igwe teta moko ma mundu rikio nimo magathana no kiguta gikarutithio wira wa ukombo sokera moko ma mundu rikio mekaga atia nimo magathana so koguo aikonio na gwathana no kinya moko maku makomekio tando ria mathanaga moko mao makomekio so nigetho kinyerefo ya gwathana no kinya maku makore mundu wakio ni mundu wikio atira wira arogamiri hagathie kigo gigikomba ukigwa ne thire ko gucario ngeiciri ni moko ma mundu wikio mandiko mugeti ucio ni wathanaga so nigetha wathaniri no kinya kona moko mekio na ndakuhoera moko maku maratuka moko makio na titigone thimo na twanu haru 30 mutumia uria gatha so mundu gwaga ngionwo kuri na ndeciria na aya ngiri mwethaga mundu uria wa mutumia gathari ginya anarakiria kiria ati munge mwona ku munge muruta ku koguo ndamuonete aya ngiri mutakwethaga uria wikio ndonete mundu onire ne boazi na tatindire getha tondu mundu ndawire ni mabire mutumia uria wetitwo wakio mutumia gatha no uyu wetagwo Ruthu hata thoma that one muharu 30 Datha muharu 30 ethaga guoya wa ng'ondu ethaga sorry ethaga guoya wa ng'ondu na ndigi cia na ndigi cia kiria hege koke hau ni kiri kia disha kio era iko kia dika ni uguta ni uguta na agacirutira wira na kio na moko make agacirutira wira na kio na moko make isi koguo mutumia gatha ni mundu wikio so mundu na nikio taru ni ndakiona ha taru ajira iwanjiria muna cio haria ni amagurite atumia acio akire moko makio acio ni moko makio tanona mundu ni mundu retha guoya na akatuma na moko make na kio so no menye mundu wikio no thamaka na mundu wikio no tonga nigo mandiko mauga so koguo moko mekio ni matongaga na moko me mundu wikio no thamakaga na ke mutumia gathari moko make makoragwo kio mbona kiri atiri hi moko maito mena kio wewe no moko mekio hii moko maku mekio na nwega ukona moko mekio futhi moko makenda ni moko mohonio moko mohonio moko mohonio na ndikaniro kinya Jesu akere thino efuria mari ko ugire ati mugigakarwa andu aroru mukamagira moko ni makahona mariko mutugite mukamahoera kumagira mariko mugite mumaigirire so tando he moko mukuite honio kwi andu gifted faruthi ohonio thino he ocio tesiane tonero hori no keho tukiohonio ke in plural form kego ne gifts of healing tando he mundu ngihonia malaria no ndangihonia cancer he mundu ngihoera mundu na cancer no ndangihoera mundu na wheelchair he mundu ngihoera mundu na thina wa matu no ndangihoera mundu na thina wa magego tando keho gike ke in plural form so kwi moko makuite honio na moko maciore ohonio ngiriciria ohonio moko ni maciore ni okoragwo nayo na nikirona tathoma thino mariko ithatu muharu ithano mariko ithatu muharu ithano mariko ithatu muharu ithano mariko mugite ati hau ai hallelujah mariko ithatu muharu ithano 5 yes na Jesu ndahotire kuringa ciama kuu o tiga ati ni aigiriire andu matari aingi moko aria mari arwaru nao makihona so no ibakire ati amaigirire moko ugo makihona haya mariko 16 mariko 16 muharu 18 mariko 16 muharu 18 na nä makanyita nyoka na moko mao na riria makanyua thumu manyua thumu ndukamathukia ona hanini nä makaigagirira andu aria arwaru moko nao mahone so mini kuri andu makuite makona moko mohonio makuigirira uguo no wahona moko mao makuite honio so they are gifted in that area that on they gifted in that area they can share kiria maneto moko muthemba wa 10 metago open hands mani andu ra mombe ko mandu ra moe ko heana andu ra moe ko heana thimo that one muharu akifaru
Proverb 31 verse number 20. Proverb 31 verse number 20. The more that one muharua mirongo iri. Ni atanahagira andu aria thini na waria fatari akamatamburukiria moko make. Ate ni atanahagira andu aria thini na waria fatari akamatamburukiria moko make. Tatomare kemanyite ni atanahagira andu aria thini na waria fatari akamatamburukiria moko make kogo kwedo moyo moko moyo guta open heart andu moyo gutamburukia moko turu tonda teithia andu ingi haha na mane he mundu iguaga anena besa no gwakenda gitamburukia nina cio imwe tu moko gwake gutingitamburuka kwedo moyo gutamburukia kwe andu marathimite na gutamburukia tataru hindi mwe Jesu heanire gitonga kimwe kene gitonga muno kia murumirira mure Jesu ni ngikate nigetha tiki atiriu ati gutiri mathani ta hingitie njikite ati undu ingikate nyono moyo wa tene tene akimara indo ici ciothe wina cio ri endio he athini tatathoma vacio mari ku muharu tondu wana ewe egoko akune ne gutamburuku kana ne gokunjiku ni no ateithie mundu kana ne gokunja tu ino me faruthi demo rakunja demo egiragiriria demo rakunja demo egiragiriria tatathoma na kijiso amurora akimwenda na kijiso amurora akimwenda akimwira atiriri kuri undu umwe utigarĩtie thie wendie indo ciaku ciothe iria uri nacio thie wendie indo ciaku ciothe iria nacio uhe athĩni mbeca icio uhe athĩni ke mbeca icio arafu na ni ukagĩa na muthitho iguru ucoke uke unumirire faruthi ni gihetũkire kigerio kihuthu githũrie ninge na magihetũkire kigerio kiu ni ndresiria Jesu ndaugaga ati athiete ndiende ciothe umenye mariko mugete tiriri kuri indo ciaku ikoragwo niko ngoro ikoraho enda kumonia tiriri ngoro yaku ndiri hari nie indo-ini koguo ni rabatarika ati tathoma vacio ruga ati ngi yake andu igwe riugire mwanake ucio agitukia githithi mwanake ndai muthuri ari mwanake agitukia githithi niki agithie ari na kiaha tondu ari no tonga muingi atongete mwanake usina ari no tonga muingi nari mwanake ndai muthuri atongete munini no tandu imagine aragario niki ni guteithia thithi na guthekia keguthekia wetikie kuhana ni kwega ndathomire kagona ndiramaki karamakia nie karugano karamakia gaka tutinda gathoma gaka ga Zakai katugate Zakai haruruka nginya ndo makajia gutaura uru hau karugano kau isi hindi haimbira haria muti iguru ri ati nigetha one Jesu ri Jesu akinya haria mwiri ati Zakai ri haruruka o mothe no nginya ndikinya gwaku no mi Zakai mwiri ati indo ciako ni guhe thini indo ciako ni guhe thini awo Jesu mwiri toro uguo ohonokio no akinya gwaku mbere mwirite atiriri ni ndiroka gwaku no hindi augire ati nginya thini ri kumahe no mi mwirite ati ohonokio no akinya gwaku riu si tando he deliverance etega place what we can give up na thoma thimu ikumune mwethoni fo ntandu andu aria moe gukunja moko mao matoe gukunjura iwe moko maku ni ukunja kana gukunjuraga kwi andu fiu ona ngikarania mundu na ndari fia no agio ni conductor na ndungimurihira na ni kibautu no wina magana 5 na ni kibautu ndungimurihira tandu wewe na guoko kunjite kwi andu moko mao moe gukunjura ati mangino mundu ina thina mama no akombe he mwire tura makirie oranjerie ni ndire guteithia mundu fulani no ria ndire kindi na pesa arakombire bosi yake pesa ateithie mundu fulani ndari arakomba teithanie tajira mundu cio rakunjira ugu tathoma yo yone thimo ikumne muharo 24 kuri mundu heanaga no tana nake agakiriria kugia na indo ukaheana no tanda ugakiriria kugia na indo ungiatuikaga mukari muno no agathio na mbere guthina nake agathio na mbere guthina so kwa kuheana baruthi tuko gutuma gotongi actually ukugira wi tongo kwaga kuheana tuko gutuma gotongi gutumaga nginya we mwenyewe uthii na mbere guthina tando hende wa teithia muthini ri mandu mugita kombithagia ngai na ngai tongi mukombithia age ukuriha na ndakuriha uria urakombithanirie akurihaga makiria so no ureherwo kigerio kuonekana moko maku no moko tu urekereirio uguo ka moko mahana atia we moko magukunjura ri ka moko magukunja
Kwa ya ndome moko magokunja tareke nguri kiurie kihuthu Elija gituma ko mutumia ndogo ari gutia na itonga giatumire kuri cio Iga nacio arafu acokirwo atiriri ta umenya hari umane karwe kahwa nikioga mai ani ko mutumia ndigona kwena ngaragu ya meke 3 na nuthu amwira thiu ndehere mai ko aramuhoya kiri awe atari koguo Elija ri ndai na mai tando karwe ni kahoire no mutumia utari na rwe rwa kunyua we ni gwetherethagirira aramwitia mai maria we atari amwitia nitwititie mundu mbeca na we nduri na wetia mundu utari na muthuri no andigwa muthuri ni akuire nena kana kau kamwe aicoka kimwira atiriri thiuruka kamugate ka mbere ri uhe ati Ngai uga atiriri kamutuko gatigathira baruthi katange muhoera mutu winge hei amuhe migate ria kwenda aramwitie ka mbere niki itano nege oe ne ndungata ya Ngai nege muri atiriri ona utahete thie mutu ucio ndugathira no nikigetumaga nindakoneka mutumia ngoro ya kuheana ya Ngai ndako moko make ni magutamburuka nigetha tamburukire uri moko make ni magutamburuka kuya andu moko mao matawe gutamburuka moko mao ti magutamburuka na futhi kuma ndamenya hitho ino di struggle na kuheana I don't struggle in giving sure no heane ndeti gitare nande kora hau Niginya ora adaptation na kinyo ko kubuka rigo tiriri ora yothira mo ko to kumuoya ukigore hiri andu ingi cukuru ukinya ndiraroraga i profit iria ndina cio imagine just imagine Futhi turia Tuesday kana taro si Friday tukikona deliverance kuma rucini okago ni andu okona ma uyu no kimuhoyagira ona timutu arabatara urabatara mu hexereria ngiri 10 athi Chris agure ona kone thukoma anjie kwendia na nduma na cioma wende we uria mundu nganganaga na guku no kahe mundu ucio tunende guku ni guku njura wakunjura guoko ri he undu Ngai ekaga na ndiro muna thikiririe ndireria na ndoma na kunjura moko makori mwathani ndige kunjurire muno thikiriria ona ke Ngai ri no ri gukunjuragira guoko gwake tandu ugu wakunjura Ngai no ri kagondu na no ri kuhotanagira so kwe andu moko mao makunjuritwo that's the thing for the commune mo guoko ne guoko gwa kirathimo the heart of blessing we guoko gwa kurathimo no thiu andike ndiko gutire githoma ha tano ndekire ndine cio ha Genesis 48 verse 14 Genesis 48 verse number 14 ugithoma githome mundu wothe akirathimana thino akirikaniro na Jukufu etire Efraimu na Manase akimaigira moko kimathima so koguo tandu moko ni makuite kirathimo ogiro thino Mariko 10:16 hinde Jesu arathimaga ciana acirire moko agicirathima na nikitugire ni wega kurathimaga ciana tandu moko ni makuite kirathimo koguo muciari kana mundu wethe ina authority no akurathime na no atangathe kirathimo iguru yaku no kugira moko to ni kuri moko makuite kirathimo so moko Michael Minarimwe ni makirathimo moko Michael Minakeri the hearts of betrayal hands of betrayal magukunyanira mane moru muno kwi mundu tu no agukunyanira moko make ni magukunyanira andu ndai moko mangi oye gukunyanira no akunyanire kemba situ oguo ka kunyanira haha mundu fulani tandu moko make ni magukunyanira ugithio andike thino thio ma ko cio thino mathayo 26 48 and 49 Matthew 26:48-49 moko magukunyanira me hau no ne kwi andu wira wao no wagukunyanira hatiro ndongi na ndahoya moko maya manduka nako nimo maku okunyanagira andu aria angi yani wendaga tundu ringi makihingicana ndoda magi ona no moko kunyanira mafutwo biashara tando kana makunyanira mafutwo wira-ini kana office-ini tondu moko ni magukunyanira he andu me moko magukunyanira moko maikumi na gatatu ni hand of fellowship moko magwataniro he andu me guoko magwataniro mangino turathira hinya moka makonta guoko maguteithia gucoka hari urari ni moko magwataniro agatigiri muharu wa kenda hand of fellowship for ugire mwanyitire na guoko kwa gwataniro hand of fellowship tando he andu me guoko wa gucokereria andu aria angi wanakora kinya andu mari mundu fulani ni akire kiundu no ucio no aramukora kumucokia kwa Ngai andu ucio me guoko kwa fellowship matinda muno mundu akiura matikona meciria magutwira mundu menda kumucokia gwataniro tandu guoko ku ni kwa gwataniro na kuo guoko gwa 14 lifted hands moko ma bararetio na iguru lifted hands
na hau ni thomire basi nyingi muno no cione Exodus 17 muharu 11 ne handikitwo Psalms 134 verse number 2 ne tuthomeirwo haha Lamentation 2 verse number 19 ne tuthomeirwo haha Genesis 14 verse 22 ne tuthomeirwo ni andu aria moe go surrender andu aria moe ku worship andu aria moe ku intercede intercessors ne o maita maigi makoro mena moko mabararitio andu moe kurugama ithenya-ini ria bururi andu moe kurugama ithenya-ini ria family ne andu mena moko mabararitio andu aria mena moko mabararitio ne andu aria moe kuhoya their prayers. There are people who knows how to worship and to intercede. Na moe kuejo warfare. Nio makorwa na moko mabararitio. Na moko ma mwisho they are guiding hearts or guiding hearts. Mako marakuonereria guiding hearts. Marakwira thie na njira ino. Ramiko mundu thini wa Psalms 139 verse number 10. Psalms 139 verse number 10. Kwedo megwo kugwa gukuonereria. Rumirira njira ino. Eko ino ni njira iri ufatu kurumira tando guoko gwake niguo kuonereria njira na oragena guoko gwa kuonereria ndo rangi njira wona ta marora ukamonereria ino ni njira tando wina guiding hands moko makuonereria njira nenda tutikiriga imuthenya wa muthi ate kono na moko maku he andu marenda giko mothe ni jejeria moko maku ariko moko maku ni moretwo ni hinya Nehemia nĩrire mwathani ikira moko maku hinya tutekerie Ngai nĩrekera moko maku hinya tutekerie mwathani nĩratwa moko makirathimo moko maku wete honio moko maria bararagia andu magacenjia ugu ni ndĩrenda tutekerie muthenya umuthi tando Ngai nĩigua twamuhoya onage kama maundu manene mwathani twagutia ni tando wega waku ni tando utugi waku ni tando maigania maku no twendete no twiciragia no turumboyagia we ni wethayo witu ni we gikeno gitu mwathani ni we maigania maitu ni tuona moko maitu tona ko rigitona moko mena thakame moko mwathani mena giko moko matari matheru mwathani moko magukunyanira andu aria angi kuma muthenya umuthi Jehova theria moko maitu mwathani tua moko maitu moko matheru moko Jehova ungihuthira moko ma magegania in the name of Jesus Christ ni tuyo uria wikaga ni tuyo uria hotanaga ni tuyo muthamaki uria cenjagia maundu mothe ni tuyo mwathani uria garwanagia maundu mothe baba andu amarathikiriria nduramonekanina mambararia moko andu ako makahona mambararia moko andu ako magakurwo Jehova reke andu moko maone makio ti moko maguthirwo na hinya mwathani ndandikire moko maone moko makio mahotanire no meke maundu megare marathikiriria na mena bara mararoa ndandikire kumo muthi mwathani ro mahotanira bara icio niro makinyokithia niro meka maundu manene wega wa kura mayurira utigwo kura mayurira mwathani merio theraritio kinyume na mwathani ndametuanga magogona mothe mararitio kinyume na mwathani ndakiria magogona macio mothe ndohorithia mawira mao ndohorithia ciana ciao ndohorithia thuri yao ndaruma mirimu yothe mwathani ndaigata cancer ndaigata diabetes ndaigata kidney issues in the name of Jesus Christ ndakoma stroke disappear mwathani mirimu yothe ya thakame ndamemunyora yothe ya maitho ndamirega yothe ya ngothi ndamirega mwathani ndohorithia maratathi mao ndohorithia visa ciao ndohorithia hiko ciao aria mareriria kuhika mahihiko aria mwanamake mareriria korwa mihiko ciao mwathani ro monekanira ndandikire kumo muthe kiria kira magia ni giathira kiria kira macokagia na thutha tiko macokia na thutha roho watho wa kumenekane ndarega roho watho wa ndiri ni ndarega mwathani maida maturandikana uria wakuire no kiriukane tando witu let them enjoy the power of resurrection let them enjoy the power of the blood of Jesus Christ mwathani na kamere aragia maundu mega gukira iria ya hafiri mwathani raria maundu mega igore yao igore ciana ciao igore mawenda mao igore biashara ciao uturikanite muno makine kahinda gitu nigetha wegocirie ni kahinda gitu muno makine nigetha weyone kithanie mwathani na njira nene aya matuthikiriria aya matuthikagiriria aya manarugama na andu ingi mwathani twithini wa show ona muthamaki maririkane aria mena mathiri mateithie kuria mathiri give them ideas and revelations Lord aria mafatara destiny help us aria marafatara mawira mahe mawira aria mafatara muthamaki kuonekanira muonekanire mothe tondu wikire ni hotanaga na gutindo gitaga togutia tondu wiguite na ni ukinyanirie na ni utohotanagira thini wa Lord Jesus Christ hoya ona twetikia amen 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 amen. Thank you so much murari wa Banothi wa Thayo TV ni undu wa gukorwo ri hamwe na ithui thiini wa tabarira yo ya mwanya muno makiria riu ni watauko ni horo wigie moko na rathimo muno Beula Favored Regina David God's Own mudugutu Tabe John Sarah Baby mudugutu Samamboi
Lucy Gishohe, Jen Kibe, thank you. Aboy wa Kamiras, thank you. Madam Moganda, Sarah Boga, thank you. The Gimano Grace Wajire, Karo Kamau, Beth Karaoke, Juliana Nyambura, Madam Moganda, Pauline Mogo, Modogoto Goshen family, Favored Blessed, Josephine Jelly, Naria Gio, the Marigoko, asanteni sana. Julius Mosherode, Gimono Makili wa Sheke, asante wa Moyo, Rainbag, thank you. Monica Monide, Gimono Makilia, Grace Moas, Ndakuno na Ewe Goko, the Gimono Irene James, Betty Wanga, Elizabeth Kagura, Jane Mothoni, Ohamwe Naria Gio, the Marimoshio, Muthenya wa Umuthi, asanteni sana. Alpha King, na kina Marie, how are you doing? Thank you so much. Asante sana. Ndake na mono makilia ni kumuona inyuo the muriketie kuigira. Niko mwete by the way ndina mugeni umwawali amegukorwo magifeature thiini wa uthio mwero wa Farothi wa Thayo TV. Tunegurie ni tuko tugikari branding anytime from now. Koguo no wego gikare wi tayari anytime from now ni tuko tugikari branding na mamwe mothio mari gukorwo kiona. Na by the way, for your information, adwa makoretwo magitie tabarira cia githweri thiini wa testimony na cia githungu. Riu ni tuko tukimurehera iri toge koyo githweri na githungu ndare moiga Farothi tari turumagirwo nendo makoteite taveta muno. Mathire kuria ni moiga koyo kanini ni numagirwo nendo mena ku turumagirwo nendo wa mwena wa Eastern na guko Ikamba-ini. A lot of them ginya ndeire megunda na riku uguo ne kuga ati Alfred meguteithika. Very good. Tabarira iria muonaga kundu kungi cia githungu testimony riu ni tukuhota in fact kuri uhuthu ugukorwo ri umwe wa guest ya mbere thiini wa tondu testimony yaku ririkane ni ahutiria andu aingi muno. We covered from part 1 to part 18 na ndiathirire riu utuire uhepete ya githweri riu reke ngwire sasa riu no nginya ukorwo wi hau tuko nginya na hunjia tuko tukihostia mwa Nigeria. Yes maka nikio ndajeri radio ahujeri gwa magioka Kenya ti aingi mari tuhetukaga. Wow. Nginya aria mariokaga rema no twi mahostaga guku. Yes. Koguo riu ni maundu maingi muno tuthathagite. Yes. Na koguo no wega mwiroreri ugikare hau no kimenye ati ni tugwiciragia tutikirite oro uguo indi mbere ya ngurite umwe wa aria mari hostaga wiro ni turenda guthie twandandukite nigetha ndigaituike ati ndagithie gucerera andu US ati ningi riu guku guri goragwo ikarite uguo ndio kwa ndo itu ndithiete mugigo twanjia kwirwo uguo ni kuharerio ndithiete ndio guku kindu kingihotoka riera-ini uguo umenye he handu turaharirio green card ti nyumu riu nigetha gutiri hindi gukaga tabarira rathie na mbere. Yes. Na koguo ni turorete tumaundu tuingi we have learned for the last 4 years iria turakinya miaka ena. It has been a journey and therefore no nginya tugerie kurora meria iriku tungihota kwandandura nigetha itiga kuhetuka andu aya. Koguo ni tugeretie kurora maundu maiganona guo tutigirire ati channel ino to ya mugikuyu tu. Reke riu ikoragwo igikinyira mundu wothe. Yes. Agikuyu ni mari heagwo kiao mundu ende kuigwa githweri ena kiria giake na riu turikabaga nyamu iria prime. Yes. Nginya cia githungu. Koguo ndoiga uguo nigetha ona hunjia ta Selman ria maroga Kenya. Twimugira nginya airport. Ura tiga to uguo ona kiona hindi itonekete kiria ri ndithondeka to kiria yako ya githweri. That is it. Maita maingi baada ithu tukihunjia githweri. Exactly. Tuna bahati. That is it. Koguo maundu ni maingi mari makirikuo na no turigia na mweko wa kumemereke ithomo icio nene na officially tarema feast na iria ciroka atugatiri ingi acio na maingi magioka Kenya ni twigea na mweko wa kuma host guku testimony iria ciana rutwo cia githungu ukaigwa cia kurathima ona guku ni tugucirehe
na maundu mangĩ maingĩ ta macio tũragi kũharĩrĩria rĩguo no tũragwĩciria koguo nĩtũgĩkoretwo na thabarĩ njega na ũmwe wa arĩa tũrĩkoragwo nake akĩrĩ haha nĩguo ndageithia andũ ndĩrahũthĩra Gĩkũyũ kana Gĩthweri kana Gĩthũngũ wega wake we ciothe tondũ no ngĩkora nĩ kwenda kũcenjeku hũthĩra rĩu ũyũ rĩ nĩyo Gĩkũyũ nĩyo Gĩthweri nĩyo Gĩthũngũ koguo arĩkaga ciothe no mũno twenda kũmũengage Gĩthũngũ na Gĩthweri na nĩ ũndũ wa Gen Z nĩ maretukanagia language kaingĩ rĩa Sheng'i hanini Sheng'i honoku gwĩ Sheng'i honoku na Ũngai nĩ ũndũ wa Gen Z koguo ũngĩrona thaa ici arĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa Gen Z kwĩ content to introduce kwĩna Gen Z maraina kwĩna Gen Z me thĩinĩ wa entertainment as a whole na ministry kwĩ Gen Z marahunjia. We need to see them being hosted here. Kwena Gen Z nginya me mũrimo moimĩte Kenya. Rĩu koguo rĩ tũrageria kũrehe a broad based platform. Ate mũndũ wĩ Eastern, mũndũ wĩ Western, mũndũ wĩ mũrimo, mũthũngũ ũratwĩrorera. Nĩ ekũhota kwamũkĩra. Don't forget kũrĩa thũngũ ingĩ manenda gũtũrũmĩrĩra. Arĩa mahikĩtie andũ aya maratwĩrorera haha. No rĩu matihotaga ku understand. Tete imagine rĩu nginya thũngũ magĩthikĩrĩria program yaku nĩ hakĩrĩ mũtumia mũtũrũmĩrĩri mũno mokĩrĩ nginya na mũthuri nĩ atũrũmagĩrĩra nginya kanitha-inĩ ona ngahe mekagwo hiki mokĩte nginya kanitha-inĩ mũthũngũ na mũtumia ona thaa ici ũkĩra ngĩndanyitania that's a thing koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ so twarĩrie na language ĩrĩa ũkũigua ĩ sawa onokorwo nĩ Gĩkũyũ tũrĩgio tũgwĩkĩra maũndũ macio thĩinĩ wa platform ĩno tũrĩ o yũĩkaine nĩ ũndũ wa nginya kũ live stream most of the services iria igĩthiaga na mbere. Okay, sawa. Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ndĩraria ciothe. So my name is Zippy Mukami. Jesus is Lord. I thank God kuapa this wonderful evening on Baruthi wa Thayo TV. Yes, as you have heard, I'm going to be one of the faces utakuwa unaona hapa Baruthi wa Thayo TV. Todo turenda tuhutie every corner of this globe with the gospel of our Lord Jesus Christ. Na koguo nĩ tũmaharĩrĩirie maũndũ mega mũno the young generation, especially Gen Zs. We have realized that there has been a gap, and that is the gap we want to fill for the glory and for the honor of his name in Jesus' mighty name. So join us. Tutawatolea promos, posters and what have you. Nĩtũroria support yanyu. Make sure that you share as far as you can. Nigetha tuhote gukinyira andu othe okuria mari. This is everybody's program. Program iria turabe ni cia andu othe. You will feel at home on these programs. It's about you. Now we understand, we appreciate. We want you to feel felt. We want you to feel heard. We want you to feel understood. And Jesus will be glorified in all these things. So you'll be seeing my face very soon on a podcast that will be doing a weekly podcast, bringing in people who have overcome, overcomers, musicians, pastors, business people. It cuts across all fields, in all spheres of influence, as we seek to glorify Jesus, to bring healing, encouragement, hope, transformation, and all that. So Gen Zs, you've been heard, and it's our time, it's our season. And yes, see you soon. God bless you. Very good. Etaguo Zippy Mukami, neguo? Yes. Na Zippy Mukami anakorwo kuria All Time TV. Ni undu wa rumirĩria ke arĩa manakorwo makĩmũrũmĩrĩra. Zippy Mukami bado itanoima radio-inĩ ya Kĩgoco FM, ndamutigĩte o kũu still. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ na experience ya wĩra ũyũ, na ũndũ ũmwe tũrageria kũingĩra deep nĩ ũhoro wĩgiĩ ministry. Tondũ channel ĩno itũ ĩkũrĩtio nĩ ũtungata na uheani kana ũtugi kana charity. Na koguo nĩ tũrenda kwambĩrĩria kũingĩra area iria andũ aingĩ matahotaga kũhutia. Ministry nĩ yanoimwo opportunity nene mũno makĩria. No maũndũ maya mangĩ magekĩrĩrwo mũno. Koguo maũndũ marĩa mwanaga thĩinĩ wa ministry marĩa matakavagwo nĩ matwĩkavaga.
na koguo ona nĩ ũrĩ menyaga nginya hunjia arĩa maroima Nigeria na kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa maroka kũhunjia Kenya gũtirĩ ũndũ ta ũcio gakũhetũka rĩngĩ. We have a platform that will inform you makĩingĩra na rĩrĩa events icio cirabangwo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo makĩhutia nginya atumia na njĩra nene mũno makĩria. Ona harĩ kabati kangĩ tũkũingĩra nginya kanitha-inĩ tũgerie gũberegenya ũhoro wĩgiĩ life ya kawaida na ũtungata. Na mũno mũno egũkorwo ĩkĩhutia nginya airĩtu ya praise and worship, ĩhutie andũ aya ya keyboard na guitar. Nĩ maũndũ marĩkũ macio mũndũ ũcio na akĩhũraga guitar no mũndũ wa kawaida? How do we treat them? How do they moyagwo atĩa nĩ society? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwatuĩka nĩ mess ne harĩa service-inĩ agwo nĩ gũtiritwo atĩa? Agwo nĩ kwĩrwo kĩboko agwo nĩ kũingatwo kanitha kana agwo nĩ kũnyitwo acokanĩrĩrio erwo hana hathiago ĩtũ no mũndũ ũcio mũndũ tũgwo tũkĩmakava. And now that twina mũndũ ũngĩhota gũkava na gĩthweri na gĩthũngũ, niĩ reke njikarie kĩrĩa gĩkũyũ-inĩ njikare mwena wa gĩkũyũ. However ona nyamũ-inĩ cia gĩkũyũ nĩ tũgũ streamline, tũkũnyihanyihia tabarĩra, tũtirĩkaga tabarĩra nyingĩ mũno, but tũrĩkaga tabarĩra specific cingĩhota gwĩka atĩ he mũndũ ũgĩuga atĩ mũtikagerie kũhutia ĩno ati etu isiguzwe ino ndirahutio ino ndingĩhutio ino na no yongereirwo ndingĩhutio koguo tũmoro tangĩhutio kũringana mũgarũrũku Morema haiwezi guzwa. Actually no ino no ona matigere kũrĩa tũkĩmĩtua atĩ ya gĩthweri na Mahadi, makaga. Tarume kwenda shirika dunia kandeine wakomenda agothikirira. No menye kana ni kuhunjwo na githweri. That means no ni tugukinya hau. Maka enjoy muno. Matikamenya. No ke ondo no uri utajiririo wambiririo. Tarume he ondo toka utoneka gothi ndoneka David. That is it. Exactly. Na tareke ngwiri ore tugwika. Ona no ukore ugikwa show ona rege pre-recorded ya githungu kana ya githweri ni zipi ni njeke ya gikuyu ona nigetha tukahutia no ya gikuyu kuringana. But now kiria ndirakena ni atiriri maundu maria mothe twana merira haha tugwika nawe zipi now has to get enough time amenye kuria gukuruta because tari maruta mathadai twaririe na gikuyu ni marabatara kwario na githuri mundu wothe understand maundu ma njata twaririe na gikuyu na niguo ci confusion in covenants soul ties Bloodline issues. Bloodline ozo mothe marehwo mundu wothe ma understand. So this is your channel na koguo ishe kwento ko tugika rebranding na sakaruge ruga amenya tege ko yate kuhuthira ithui no konya to ci tuge ukagithweri tutikweheria ya gikuyu koguo ya gono igikara but kire tugwikane gwikara tukiongagirira tukwikara tukiongagirira nigetha mundu wothe igwe part and parcel ya ithui tutikae gutiga mundu ona mwenja ni ndikitie kumenya channel ino nirumagirwo ni andu aingi muno na angi ni maiguaga tumahitiirie muno ni gukorwo matiraigwa. For example mutumia Alfred ni mugithi mutumia Alfred endete guturumirira muno no riu ndahota guturumirira hingo ciothe to ndiraigua gikuyu hena arata akageragia ku introduce nginya show teno itu kwanza inyui show ino nirumagirwo muno no andu ni marakara muno ko ya gikuyu inaenda ku introduce arata ake na mati understand gikuyu exactly na ndo cio no moke haha kiria so ni turuzetie andu aingi muno riu koguo mutuitikirie maundu ma tuguthii na mbere tugicenjagio kahora bata makorwo okuo ndote show ino ona ngithi ya githweri no yo oni ndicenjetie gutheka no kuria ati githweri gitigira ati gikuyu ati kigira gutheka muno gukira kiria ate jabura abishore gara na kifunza kikuyu ingia mpaka Bon Maru no ukumenya kauru tawo gatodi orikana matoka matha makiri tokambere matha maru cini tukatha thita tukakiria masti kimakimenyera undu ucio urithie kiria
Ndia kuna ndo mfothi tole meka na githori. Tole meka. Oguo ri ni jukuna andu manakorwo makihost shows na githweri na githungu and they have huge following niki tondu githweri na githungu kiramukirwo the other not just countrywide but worldwide na ni tondu wa gutigirira ona ndiragwa ta hujia Nigeria tondu ni turumagirira ingi mena ku na kota South Africa kota Uganda kota Rwanda na kuria kunge guothe so that we are able to give them a platform. No wega tuhuthire this main platform ito at least ona tukimetua worldwide tutie kumetua loko tutigitora loko ona tumetua ne ya forori ne ya forori 4 years later yes andu acio magioka airport yuko na maiki ya Barodi TV taria taugare kana ya Citizen era na Barodi TV hau koguo tureka uguo ni undu waku nigetha maundu maingi matiga gukuhetuka andu manona tukimemere kindu ta re mafis na maria mangi riu turikoragwo twi official koguo ni personal hadi akiingia so hizo ati hoge intense hadi una feel una uwepo hawega anyway really aya hiyo yuma part of the announcement na ndira hena namba ya Reverend ni undu wa offering na nikulikana ndu ya dirikanio ni mundu gwitwo Ezekiel Ndungu aje offering tuti turaruta offering uno kwa mundu cio kunu kwa kura turani horo boko kutaburukia gutiri ungi uri uraririkana tiga Ezekiel Ndungu yani muturumiriri witu muno by the way riu namba ya offering na noyo ngikinyira Reverend nayo anytime WhatsApp ira araririe na thimu nginya aramisi yakwa bali ana mugadi wa ndokire uria Barodi ari murata wako nginya ndiramurie WhatsApp kana I call you nginya ndanacokia ni agent nginya kama ni agent ndinoyo kugu nyumuga ati ndoya ona ni ira ndinoyo no kareja ndo igimoro ndemo ndo no uko wahena hari wajeria hore ira ndahora kinyo mothe yakwa ndinoyo ni rari agent tuhe mundu yenda gakuhurire imagine ndirari ki agent ndo gakimake namba ni 0726 511 792 iyo niyo namba iria ukuhuthira na nigetha gutuma offering na noyo ugikinya Reverend nayo any minute any time gutukira WhatsApp ugekumunyita na thimu mwandikire WhatsApp ni juni aciroraga na koguo ni namba ungimihuthira undu wothe ungikoo ugibatara kuma kwi Reverend 0726511792 now ndiramenyithio ni secretary ati tabarira ya ithaa ria keri uria warihite kuma last year ginya April 2025 yes arihite ginya 24th April koguo ithaa ria keri rirete guthira koguo kuma twatigia show imwe twatigia show imwe twambiririe guka ithaa rimwe koguo nguka ko notify ati twatigia show imwe peke yake ya next week ewe ngituguka ithaa rimwe na riu guthie na mbere turiukaga ithaa rimwe tungiaga andu mekurugamira ithaa ria keri koguo ikowi hau na rugamire ithaa ria keri ria Reverend ngwicana uke inbox ya 0798008008 nigetha uheo mawatho na mitaratara ungihora na beo kana inbox na beo kuhetukira WhatsApp ni ugutaririo uria maundu magithiaga na mbere nigetha ithaa ria keri rihote guthie na mbere kwa we hau no uhote kurugamira ithaa ria mbere I mean ria keri no twirire haha Barodi ni ndirugamira ni kurugamira mwaka taguo ikana maina wa mari radire arihite mwaka na hari angi mari harihite nikio ira extendire ku ona merega kuigwa ngerio horo wa ithaa ria keri ora tia January baini no gwari njire kwari horo ari ona ku no hoimire mundu haha arihe kwena hotekeku sio ne gnot thira ari mwitu most likely sio no gitugathie ithaa rimwe na itekurigana mwaka ucio ngi he muthuri murata witu harihite niwe warihite mwaka ucio etagwo Samuel K Kifu kuma kule France niwe warihite mwaka ucio ngi nake ndokana guoko gugutamburukite gutikanaga
koguo ageitheke hari ari tone njwe no aturumagirira Samuel Kikifu riu tutikiwe mwaka uyu kana we ukuhota kurugamirira mweri kana ukurugamirira wi mwaka mugimai kana ere njigwa Google Meet mari hagia 2020 kindu maroga nginya miaka Google Meet mefagite nginya 2026 haya koguo mundu ngena kurihira Reverend ithaa ria keri okay inbox ya kana okay WhatsApp ya 0798008008 mundu ucio ugwika ati mundu meritwa kino ega ndotacio ri tukamahoyagira andu ucio maratuma andu angi mateithike yes we to niwe twekira ithaa rimwe ndiri ukanyingirite hai immediately tondu ikwe itau tungirikirie tene ona gutire testimony tungimahe ona gutire ona kore tole twaririe ndeka 50 ruo no show na no riu haha ne guthomithia na ici tirathiria twacungaga kana irathire twenda kimwe giki ni double lesson na ugithiraga ukarigwo kiathira atia kweko we hauna no wende kurihira Reverend no kono mweri umwe kana mieri iri kana etano ni kunjeriria inbox kutukira 0798008008 ugera kuriha mieri 3 mwaka mugima nuthu mweri ni ukuria kutukira WhatsApp ya 0798008008 Tafari ono rugamiriro ni Express Terrazzo Center acio wira one gwikira terrazzo guothe bururi-ini na wira wao ni wikuranire na ni ngwira gatariwe especially andu marakirwo flat roof na no woni andu flat roof mundu wothe urakirwo flat roof before wikirirwo terrazzo no nginya wambie confirm na engineer waku kana wikirwo treatment tondu kungiaga gwikwo treatment wega ona wikirirwo terrazzo ndengegirireria leakage kuri andu mahenagia ati wekira terrazzo ni kugiria leakage aca no nginya wambe wikirwo treatment wega negiragiriria but at a certain percentage but part nene ne nginyagia utiritirwo hena chemical iria itiritaga plastering iyo ikitwo hena chemical iria itiritaga iguru nigetha ucoke ukewigirire kindu gigwitwo terrazzo koguo no wega njiri andu aria makaga flat roof leakage yothe apart from gwikira terrazzo it is always good wikirwo floor no tiritirwo na chemical iria ciagiriire nigetha gutikanagie na leakage hindi ria mbura gutuika ni raura sawa sawa good terrazzo ri iragikirwo ni Express Terrazzo Center na marekira guothe bururi-ini thiini wa county 47 kuri mundu raka mwakoro wothe na we uraka cukuru kana kindu gigwitwo petrol station ona andu aria maraka micii yao ya guikara ona andu aria maraka makanitha kwina offer irathie na mbere kure kwa Express Terrazzo Center offer itarathira na nigurire mena lipa pole pole koguo ikorwo ni uraka na urorete gwikirirwo terrazzo mahurire moke moe ithimi mahe deposit tirithania ikahora kahora nginya uke kurikia namba ya thimu irio kumahurira ni 0798 333 000 0798 333 mashara hale Eastern Bypass area ya Kamakis hale mbere handu hetagwo Karuguru mangethaire bara ni ukuna signboard ciao dune na white na no wega ukurikane 300 meters from RFH hospital mahurire 0798333000 megwikiria terrazzo wega thiini wa mwaka ucio uraka na marina rori ya gukurehera materials country wide koguo ni megukurehera materials icio nginya site ni yaku kuria mwena wa Konza ni nguririe horo wigie na Kala Gardens Konza iria turaruguririe the other day na Reverend na nigurire nikio Alfred nake magarite nigetha thie ambe atwarire customer ito taito na cokia mere na Kala Gardens nikiheo matwarira na nikio ta radio goro project tiete ndibataire kwendio goro no radio raithi turu nikiheo ara matwaragira ni undu wa guigithia munene uria tuonete kuma kuria diaspora nikio raumagaria nigetha amahe kiheo giki kia 495 thogora tutari twendia nake kuria Konza niguo arendia haha guku ni kundu ingikwira ugure reason being ni hari maundu mega meguka in the next 2 years maundu maria megukorwo guku macenjetie ni maingi muno mugundu urigainie na mucii wa MCA wa itura riri mucii wa MCA urio hau na no wega ngwire ona Konza wanu iria twendetie ndiri haraihu na project ino tukiendia 495 cash urihe na mieri iri it is actually added advantage kuri we mundu installment arariha kuhinda ria mieri 5 na deposit ni ciringi 1,100
ungenda nguhe details nyingi na ngutumire video ona uria konza kuhana kwa ihinda riri no uke inbox yakwa ya WhatsApp 0798 008 okay ngutumire mbica ngutumire video guonia uria konza tha ici kuhana na ona nguhe itumi nyingi cia kiria kingituma uigirire guku tondu nginya gutikire na goro 495 thogora twaitwendia Konza na umenye ni project ya mugwanja kwendia kuria Konza City so ikamituki 0798008008 dekererie na producer wa Farodhi wa Thayo TV ni nominated to the producer of the year. John, the producer of Farodhi wa Thayo TV, they are nominated to the producer of the year 2025. Na leo ni araikirio kura. Ndenda woe thimo yaku nigetha tuikie kura. Kura ĩmwe no ciringi 10. Kura ĩmwe nĩ ciringi 10 peke yake na no wikie kura. Thaa ici nigetha umuikirie kura nigetha atuike muhotani. Kumuikiria kura urabatara kunyita thimo yaku thi hale ha *702 *50 hash. Wahinya uguo na nĩ joni agwikira link hau we witari Kenya no vote kwatukira link hiyo *702 *50 hash press hale ha kuhura na waigira hau ni gugukaribisha nigetha igwetie iguteithiririe kurumirira process. Sorry, this service is not available. Gehopu ikirio kwa 50 hash *702 *50 hash. Producer nyamono leo kwa Canada mahudhire link. Haya, gucio no muhudhire link. Hudhira link USSD code icio gucio ni laikara igikaga uria. Na uhudhire link okay. Kadikire namba hatinie tondu link iria ndirahinya ndirahinguka kahora hai. Cianyu ni irahinguka producer nyamu ici cia kuri ona hindu ingi tutiikirete na kiria ararigwa atiriri ni yakwa ni arega yeah niguo rarigwa kai na guoko koru kai guoko kuriku guoko kwayo kwina namba cigana guoko niko kwa Kata ka guoko bala tuguthoithagia ri eno guoko kuri ino gwiciria ndiraingira producer megubatara mamiceke nigetha kumenywo thina niki link ndirahinguka yaku ni hinguka link ndirahinguka na eno ngi ndiraruta wira yeah atendo thondeka system. The system kire. Thondeka system. Make sure the system is okay. Aya, ndu gwiciria muno akofia link yo to ni jone gukiruta wira na kindu gigwitwo USSD code yo na no utumire mundu wanyu wi Kenya nigetha vote no mwikiri USSD code yo ya star nako *702 *50 hash no utumire code yo mundu wi wanyu wi guku Kenya kana link yo to ni jone gukuruta wira kaida atari koraya gucinto ndira huthiro ni andu aingi ciana kio maybe tare koria ati hata kodi na ngata
ati kodi ni regire ino ngina irauga 404 not found. Not found. Aya, link itotomerwo. Producer weri. Ino ni raruta wira. Link wekira ya mwisho au channel ini. Huthira link yo yatumwa ya mwisho. Link ya yatumwa ya mwisho iragutuma direct uthie hare he link ya mwisho sawa. John the producer Farodhi TV producer TV producer of the year. Kura mwone shiringi 10 koguo no wikire kura irio urenda kumuvotira wekira number of votes shoke wikire M-Pesa Kenya uke gwetie namba ya thimu wekire namba ya thimu hau wekire namba ya thimu uge complete payment uge continue good egwetie pini na riu yokorwo utumite vote yaku good bas riu ni ndarikia kuvoti ndikika we no wa vote na wega wa online no vote wi handu hothe kinyanja wa bururi the method of payment ni ugucagura iria igwikuhotithia kuringana na bururi uri uri ndecito ukinyia hau no vote maite maingĩ tori ungihota no wikirie link mundu wi handu hothe nigetha support producer witu na nigetha maundu make magikome mega kids David you ka ndo kuongerera rucio ni Friday so ni Friday tugane Google Meet 9:30 Google Meet don't miss tomorrow Google Meet alafu tutakasoka injiri mitaani tukakirwa na roli injiri mitaani this Saturday na Sunday Dandora Total Junction there to help turahora injiri muno yes that's good Kid na bare vredne 0726 511 792 Susan was the guard gate mwena shiro K Nyabua Pishongoli thegi mwena Alice Buyo ya na kina Maswanki asanteni sana kina Juliana Goshen family Sakarunge Jacqueline Mobi asanteni sana my first language was Kikuyu, the others came later with white people. Jane Mohura. Gaide kamono, dako gaidia mono. Muro edikeria kiria Gikuyu. Noka na kiria githungu uri ndako thikiria. Turukurinya muire hagwo nyamu ini cia githungu. Aria meka nyamu cia githungu henya mari ha tukirorera. Kwa tuciendete muno kora ikoma niyo makomeni meyo meroreire muno ku. Mukigena mahinda mega ica ikuhi nitwiko tugika maundu macio koguo ngikimona you are now aware ati heno nduroka na Zipi Mukami no gukorwo ri mwena ucio na mahota gwithii uguo mongererekeire o mundu agiplay role yake thiina wa mwamko mpya yani koguo ni mwamko mpya na ukirio guku gwa Farodhi wa thayo Bishop Diro geithika muno makiria ndakuona guku yes bye bye God bless you gena mahinda mega gutigana ndumiriri cia wonjoria nigetha tuonane muthenya ungi God bless you muthenya rucio twako kuria mwena wa Kiharu tugitwarira itanda cia Nairia na ng'ombe reke ngwire gwetha ng'ombe ni wira hi ni njethete ng'ombe andu aitu ng'ombe ndironekana ng'ombe kana ni guturakitsa mutegera mutumia ucio ng'ombe kuona ng'ombe icagi-ini ri ng'ombe iri urona ni mihocho ndiko no ati ndendagia mwe yako aya kakorithagia ukakurithia ndiki hoi ndaririkana ndonire ng'ombe isira na guciara na konye ruta iria guruta no wendie ngi asa twethete ng'ombe reke ngwire iyo ng'ombe ni ngirite twara indo icio no itugacitwara ng'ombe tugathi tukionaga ngitokenia ri tukimigure no andu aria methaga ng'ombe na afu ng'ombe ciendaga broker ng'ombe twaire na broker ngwire guguo
ire mwa kugo rucio to gako kure kiharo so ugakinyitania na ithuĩ muthenya wa rucio. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. Huu sio mradi wa kubahatisha, kwani serikali imeupa kipaumbele na kuhakikishia Wakenya itafanya juhudi ya kuukamilisha kwa muda unaofaa. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. We intend to build a modern center for construction industry development in Kenya. So there will also be broad-based research for cheaper, affordable materials to go into the entire construction industry. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe pole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.